aigirege no turagia haria merere-ini aciari ni kwa ina mathina na kaingĩ no koragira ona haha gũthoma-inĩ nĩ hagĩa mathina tondũ naniĩ tiga nĩ ũrĩa mũndũ aragerio ndingĩarĩkirie tondũ niĩ ngĩrĩkia 80 niĩ Barothi ndarĩ na max 89 njĩra mũndũ ena max 89 rĩ agĩthiĩ thukuru gũthoma ki agĩthiĩ secondary gũthoma ki abotige okay nije blog hau neho menda ndigana mũndũ akora kona go itaraini akora go itaraini ndaira max 89 niki araka agĩkora Kiambu ndaikara Kiambu akenja Isaya ngĩmũteria ũboro ndenda kuina akenja hau nĩ kũra ũrĩte Diana gũtidoke gweta atĩ maũndũ ma people's president yaga maũndũ maki andũ arĩa matũrakarĩtie thaa ici nĩ ikamba akenja reke ngwĩre ira korwo nĩonire TV he mwanake warĩ Muru ũracina igorori yake ningĩ Kitui ekuĩte makara andũ arĩa matũrakarĩtie mũno twagĩrĩire gũtuga rwĩmbo rũu rĩu twatungire rwĩmbo rũu na bitterness na ihenya ina bitterness yarĩ igũrũ mũno ũguo nginya ũndũ atĩ nginya tũkĩrĩ record twandirikana twarĩ record ira ha 44 ndĩrenda gũkwĩra andũ arĩa twarĩ nao hau a Charles Konde na ini maigano na hau nĩ manjĩraga atĩrĩrĩ Isaia ai karimbo kau rĩ karimbo kau tikega mũthuri ngamwĩra reke tũine tũnyitwo tũgĩe ngumo ĩhũrĩro rĩu ngĩkũnjĩte ndĩhithe akenja Isaia mũndũ angĩgakwĩra wĩikie mwaki-inĩ tondũ na maĩ nĩ ũkũhoria rĩ ũkaririkana atĩrĩrĩ ũtanoima mwaki-inĩ rĩ ndũgakorwo na mbutu na ndũgakorwo na njuĩrĩ au no nderire wa haraka tahoria gathimũ kau ona takahinya ruo totia ona kahinya akahinya gĩtũgĩkĩoya thabarĩ tũkiuma gũkũ tũkiuma Nairobi tũgĩthiĩ kũrũ tũgĩkĩhithwo kũndũ kahinda gatathiĩte mũno ta mweri ũmwe na ndakoretwo tũbindi tũtũ tũgĩthiũrũka mũno mĩtandao-inĩ nĩ njĩrĩgĩte gũkorwo ndĩ mũrwaru ndĩ mũrwaru mũno nĩ kaũndũ karathire mũno tondũ niĩ Barothi ndiraragia niĩ ndokĩrire rũcinĩ rũmwe ũguo ndathiĩ kwaria mũgambo ndũngiuma na ndiarĩaga tondũ ndokĩrire mĩmero yakwa yothe ĩmbĩte nĩ ndambirie ndoire thabarĩ rĩu ya mahoya tondũ gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ kĩa maũndũ rĩ na ngwĩciria nĩ wega ngwete ũguo tondũ thĩinĩ wa industry tũkoragwo nĩ rĩ maũndũ maingĩ na nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo ndacemania na mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ he mũndũ wamwĩrire atĩrĩrĩ atĩ erũmĩte Kennedy Kaina na atĩ arutaga igongona thaa 9 cia ũtukũ na ndikana hũthĩra ciugo iria nderirwo nderirwo atĩrĩrĩ atĩ atigĩtie kũruta igongona rĩa kũmĩa rũĩ rĩu ndiũĩ nĩ rĩrĩkũ Barothi TV wega umaga na muciĩ gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya Kole Dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya
kumanagia na wendo uria tukwendete naguo we uyithagia na ithui ni wigirereki witu gugwethera handu hega na handu ngikenerera riu ni turakurehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ino ni Project Prime ihutitie highway ya Garissa Road, dagika 20 kuma Matu Town na dagika 12 kuma Kanyonyo Market, no dagika 1 tu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 iri kundu kwina mai na thitima, mashukuru no gitiri ni mugacirithie. Turakwenderia ciringi 400 urihe cash kwa ihinda ria mieri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Mureri wa Barothi wa Thayu TV, ngatho nyingi muno makiria ni undu wa gucagura gutwirorera haria hothe uri wi Kenya, wi diaspora wi kuria Middle East, na dino igire Middle East di diaspora, anyway ni gaf no ni tulikimenya etondu no nja wa Africa dio igire giatumire kwa gwitwo diaspora. By the way, you should be in diaspora kwa we Middle East tono ni gukiroga Africa umeja ku ni kuma nja wa bururi na kuma nja wa Africa ri wewe ki mabũrũri, so you must be in diaspora ndukakuhĩngĩcwo ringi. Ndikiri mwega ni ndie na uru jithago Barothi wa Thayu, thengio ni we ukaga haha ugatwirorera na muno makiria ukarumirira kiria turekera haha tukihoya uteithio wiho atuika maundu maria mangi tukihunjia wiho tukiheana uhoro wa maundu maria andu magereire ukoragwo na ithui. Ngatho nyingi we uta subscribe ite o hauthi, make sure no click subscribe na nigetha undu ucio ukorwo ri mwega. Ndikurihire maundu maingi muno mwaka uyu na muthenya umuthi ndeciria njathane na amwe aini aria nyendete muno ona ihaya ini ngo nyendete tore uko mendete na hari muini bitagwo Isaiah Ndung'u. Interesting part of his life ni mana ina nyimbo makehitha ngarigwo riu okay fine ni urenda kwira bururi ma wehithe niki ndunyitu tuona ni wathie kuria bao ine twitu nduwe shuja shike shuja no ni utuhutiria icio na ingi nyingi ni nyendete muinire wake muno. Herwebo mainaga kana ainite okay ndeuga mainaga tondu ama aneka korabo nyingi muno makiria no herwebo gakanya murungu gwiciria either ndaikaire wega kana we gutiari guthaka hindi yo nyimbo ciake itiagaga kaundu irakuruta direct kana ringi kahithe na macio maundu maria ungi expect ngoro ngimurite gwa Isaiah Ndung'u. But before then kamuiria ndimwe ingirite niga tukimenya maundu maigana na megie muturire wake wa wini, personal life, business na maundu maria mangi mothe agikaga every single day. Ona hindi yo mehitha macokire kumira ate na mamenyire mekumira ri no wa mahire signo ne mari na thimu na kou na gwathiaga atia. Macio ni maundu mamwe ma maria ungikorwo ugieterera ngorwo ngimuria. But before then tabarire no erugamiriro ni Express Terrazzo Center. Ici ni ngothi cia wikiri wa Terrazzo makoragwo haria bypass. Express Terrazzo Center mekiraga makanitha Terrazzo, magekira mashukuru, magekira petrol stations, magekira apartments, mathibitari, borithi, mucio cio raka flat roof yo, bungalow yo, maisonette yo kana handu hothe harako. Ucio ni wira wa Express Terrazzo Center. Moving forward wona handu hothe harekirwo Terrazzo ukamenya ucio ni wira wa Express Terrazzo Center. Amu marekira countrywide, magekira Githumo, magekira Githii, Meru, Kakamega na icigo ciothe cia bururi witu wa Kenya. Ugire kumacerera me haria bypass na ni andu wega, by the way ni andu akeni. Ugithia hau duka-ini yao haria wahetuka Kamakis, uhetuke RFH Hospital, hau mbere ni ukuona signboard nene. Actually utanaingira Karuguru, kira bari ya kuingira Karuguru ukuhetuka duka ta 5 uguo nigetha wone signboard yao itagwo Express Terrazzo Center. Dukerorete barabara mena rori ya kurehe indo iria marakwenderia tondu mendagia material na magagwikira installation. Ndwaranaria nao kwatukira 0798 333 00798 333 kana 0798 008 008. Ndekererie na we urenda kugura kamugunda Matu na rege ni ukinyitha handu karigwo ni honge igithia ona tokorwo wanagura no nduru wagura kindu ki highway-ini ngugutuma kuria Matu. We Matu ni less than 20 minutes watuke handu ta Kanyonyo. Actually kuma Thika gutiri handu urathuka urathi
straight tondu mugunda ucio wi highway-ini he buroti ta ithatu guo kana inya itigarite thiini wa project retwo Ndisi Gardens na tu no nyende ukoro ri umwe wa gatagati ga icio irari buroti ya kwithate na no nyende icio itigarite ithatu kana inya ukorwo gitaranirio nacio niye gwenda wike wega iwoe na beno wojaririe kana warie na CEO wa kuria Vinamax witagwo Mary namba yako ni 0798 008 008 0798 kana 05327268 warie na Mary Buroti Sheredio Giri magana a deposit of 50,000 ishigire kwa ihinda ria mieri 4 wigwatire kanyamuke highway-ini mukawa wetwo Thatha Hill Resort widagike imwe kuma hau kwina mai na thitima maundu macio mangi mothe mari wendaga site-ini mekwo ukawigithia haha wambiririe gweka investment ta ya gwaka ona no wake petrol station na mundu mari mangi riu mahinda maya ni mega gorongia mukira mugeni wako etagwo Isaya Ndungu karibu sana asante sana uyu tuhasurite nake kuria ribarori reke ngwire hey ndatura ribarori ndo abatiui abatiui atene twatuire kuria gwetagwo ribarori ndegite gatuka ndikuga takawa kioiye kanini kaigana kioroi noko kari kanini to ndathia nyina mirire obatiare kanene na tuo nito tanagira hari aja mundu akerekeria ugithorekerwo CDs yake agakiuma ucio ngene uriku actually gatuka ndika gako mburetwo mbere nigetha ndikwendi kana injini muthoni wakoragwo ho kana ro scheme no ni ngurikana ni twagayanite na muthuri ugwitwo Jamu hari Jamu editagira videos ari muno ona we muno uyu exactly no ruga ko kari gaceke ugira ka Jamu na iguru ni ndaigite printer kuko ndathia nyina mire na ngaikara thi kahota ko accommodate tu mundu umwe acio ngemaikaria gate hau warikio yo akaigira ugacomoka na ngurikana muno gawitu ni mwega tumete kora tumete kundu kuma hindi yo tutie twacoka kuonana ringi twacoka gucemani no gathimu-ini kwaria angai guthikiria akiuga muthuri akiri okuo yes angai kena ndake utuire ate mundu inde okuo baba ina uru that's good yeah bere nda ona gutiri ni ona ndie ndamenya umite ku no ndiciragiria me ithe ni subukia to ni kukumaga ini kana gatanga nyadago okay na nyadago ko nathi kuukirie no muno ni secure ona utika Daudi wa Chris na Mary wa Kismakirio mete ku nyadarwa no ndie ndaigwa wega kihumo giaku ni kihumo giakwa ri ni njeri ukundu gwitagwo ndi wa Kiambu County gwito no haha ona haha aya Kiambu County kuri gwitwo Limuru na Deia ndio Deia hepo ini wa secure wa imite na kuweta kana Deia inire ayi Deia asiariro gwito Deia ndio kana nduru ni nduru actually ni nduru leo gwito ni ku Deia andu hetagwo Githarane okay icagitagwo Githarane ko niko njiarĩirwo na niko ndereirwo ugatirwo Githarane niki gwetirwo Githarane tondu okay ne gitwaturia history ya itura riu kaigwa gwetirwo Githarane tondu cia icio ni guthanwo cia tharanirwo tondu andu muimite kambi-ini ndu akirikana kahinda kau gatene andu maikaraga kambi-ini riu ni kwana kambi yari na hau andu hetagwo Renguti ona gwiciria boiru no hagwetagwo handu Renguti handu ya by the way Renguti Renguti handu riu ni wari kambi ya andu othe riu ria gwakinyira andu ni mekuma kambi-ini ri maikeje ukehocia mundu andu mahego kea na mugunda uria mahirwo hau Githarane matharanire muno tondu marikithagio mundu na imwana ciake riu okorwo wewe na imwana ithatu kakiheo kia giaku na cia ithatu cia imwana ciaku uguo mundu athiaga iga ni imwana ithano gunyita kuma haha nginya haria na gunyita kuma haha nginya haria ugitharanwo tuika Githarane yeah good warerwo ku na no ku athomera warerwo ku narerwo ni coco witu na guka witu tondu mwana wa single mother ya riu ni ndekorire ndi moko-ini ma coco na ngikora ndi moko-ini ma guka witu no ndakinena ndagicokire ndakimenya utumaundu tuiganona ndakimenya hihi ona baba witu ndakiri okuraya nani riu kiri kira itanenda kwenjera muno no kono ndikiyua ndeto na andu ndakenda kumukwenjera gwathiri ate nagetha ithuĩ twikore gwa coco tondu nie na maici gitu turi eri nie na maici turi muthuri uyu koguo ndiekendia kumenya gwagithite na kuu mbere no ngerereirwo kuu nakererwo ni coco witu nakererwo ni guka witu acoka ndakorera ati nginya ona haria twakombaga cukari na haria twakombaga mutu yari nduka-ini ya baba o hau kianda aya no ndagitambura riu tambura ndeto yo so baba mwarikirio ku ndarikirio ku ngithomera cukuru wetagwo Gatura Primary School ngithoma kuma standard 1 ngikirekia nginya 8
na ngai akindeithia ndahotire guthie secondary ngithie cukuru wetagwo Nairobi Mixed Secondary School andu etagwo Nairobi na hau kianda ngithoma kuma form 1 nginya form 4 riu githomo giakwa giakinyira hau ndie ni gituma nyane muini hana kuga ndiarikirie okay na mara guthia uguo na mara ni kagatiriri andu aingi aria ngwiciria kwa tuhete uhoro ri aingi ugithikiriria kuri maundu mahananaga either background ni na mathina maingi muno aingi ringi ni turagia haria merere-ini ya aciari ni kwa na mathina na kaingi ni koragira ona haha guthoma-ini ni hagia mathina tondu nani tiga ni uria mundu aragerio ndingiarikirie to ni ngirikia 80 ni Farothi ndari na max 89 ujira mundu na max 89 ri agithie thukuru guthoma ki agithie secondary guthoma ki abothige okay nije blog hau neho menda ndega na mundu akora kona go iterai akora go iterai ndara max 89 niki tondu ri kuria tumathina no tuingie riu ri ni haha gugu heke ndu tanyitire ni ria tuingite cukuru ri ni ndi mugunda mathaa ma guthoma ndiri imira hwaini ri twina guga tugitwanyeki tukigikirie na riga na we ndakorera uga witu ni ritaya wira kuguo umwe kwake ni kagombe na uko kobeka yake haha ri ciana ciake ciothe ni ciumagarite ha maitu riu na mayan cause kuguo mundu amagithagia nake no ni Isaia kuguo ni hwaini ndoimira ri mathaa ma guthoma meha ne tuthie tugatwira kagombe na guka kana kwa kuria guthite gutua mahuti ni nduka njoe bunda riu thie ndikimugirire aya cucu witu nake hindi yo na ni mutumia mwega ndikimutite muno anga mwenda muno ni aturimagiria cucu witu ni ndirikana ni athia kurimia kundu akarihagwo na waru iria ndeme na tondu mukuru ndehota kuigirira magongo uguo nigero imira cukuru ni ndio bunda ngire cucu kwa wanjugu na kundu athia kurimia waru riu nige tukiinuke nake uguo mathaa maguthoma hatiri uguo na itana no kugeria uguo na itana ni my brother ri ndikirwite riu ndari kiari riu takinya riu kamwana ni kanini kaiga no atiri kothi gange hota thige tuka makanika gatige tweka carpenter na house boy mwana ucio range hota ni kanini ngige tweka rogi yake thige secondary mutumia ucio cucu witu ndi mutitha na gari still agithie Nairobi ai kora madam principal wake riku etagwo agitau hindi yo akijaririria agithia akimura ni ndi mwana we hau mwana wakwa na ne ararekirie cukuru na max ciake tijega riu ni mukuona rewe titarekire kigeranio no ni arekire ni tekite na titekire ndane hagia itenai na tu ena ciake cigarona na tu ndire igere mucii oima riu ni kunjoera agigithaithana muno na mutumia ucio naregete no mucio anagicokira agigitikira na agikinjoya riu ndenda gukurehe nigetha tondu wa hau hanjira aini kaingi no ikoraga tondu still igira secondary ri mathina no maingi tondu riu ri be wariririo max ndurakinyetie no ninge mbia mutiri umuragia cukuru maita maya we ndurari na max cia guthoma uguo na woka kundura yakore mwalimu aguteme woka kunduragia na irenge na thutha no tondu ora cucu athaithana ri ni sawa we kingire kirathi ucio ni ngiwaingira ri mbeca ni uringire mami witu riu ari Nairobi mami witu arutaga wira wa gutuma hindi iyo atuma kambuni yetagwo Samia na uko industry area uguo akarihwo mwisho wa mweri na ringi still no tubesha twa tunini na nitwo tweterire still mucii tondu riu no kawitu ni ena karia na kecoco yake na twaru na tubebe turia kirimite riu gacukari ri kamwe maguta ri na keke tutigikwambira hara duka-ini ha baba murakomba baba ina ndio mutira mene ha baba riu ndio ni ndikioi kaenda no mari uhingate riu ndio ndioi na u andikire munini riu cucu ni orandu makanja ati nduthi ari hangania uthie ukena no hingo cio wothe ri warega kwirwo ni hathoguo niki riu tondu Nigeria uri riu gogo wa ukombithia ni kathikana jaro kwa cukari na kana kio tumaguta kakindo kana tu agro wakita atiriri duka cia rigiri hari ngi ari ya muthuri ungi na hau kianda na hau rira ng'ombe itu hiukitie ri niko twathiaga ukomba iria still kari ho mwisho wa mweri uguo mutikioka ningi mukuiria haha na still muga mukue cukari o koguo ni haraba bamugire cukari na maguta na irio icio ciothe cia duka no guku ungi mukue karia riu Hamza ene athiari mwaka wako mukombera nyatukombagira ngimucambia ni atuneaga na ithuĩ twakĩrĩhaga wow riu no wakĩrĩkia form 4 riu ndakĩrĩkia form ndĩkia secondary twamba twagiana hamwe na mwarimu na bithi na kĩ riu ndĩrenda gũkũrehe hau anjĩra atĩrĩrĩ aingĩ no igua matiarĩkirie ona riu no hara ndakinyire ngiarĩrio muno tondu ndakinyire ndanjia kuona ona nini ta cukuru ikurema ona njarĩrĩirio tondu still hindi ndambia kuingira kware riu naguo ndakigimarire ndakorwo ndagimara ta utarastia riu ndike form 1 uguo ndanjia cie barua uguo hoine ndiroka ngathi kuhura kware
athikura kware ni getha nyone mbeca cia yo kunyita kindu still githomo gitiraingira na naigua ukuru na tumathina tutu twa kuingatwo na ki riu nenda yethe tuguta twa tawa twa cube twa ndakigire na cube giakwa na ngihota kuona karamu na hota kuona ibuku koguo tumathina ni still half form 1 twaingiha na twagia na muno na mwarimu ona je gutwika mundu ri hora acerwo ni thukuru tondu ringi ndirahuraga shati ciakwa cia thukuru thaa 4 cia tuku haya koguo gukoma ndirakomirio rate ndaje guceragirwo ni cukuru naje riu ni maundu ma discipline ndaje gutwika still dikire mwega riu madam ucio ni ajitire nake njariria muno mutumia ucio wari principal cukuru hedi aikijokia tumeciria na thutha ke Isaia cucu wanyu turari nake ha na nona mutumia ucio kire ha githuaga agikwaririria muno na agigwetekera wigire cukuru haya riu ri uhoro wa mbeca ri ni uyu atugianaga na inyui mukireha riu ningi twaje kugiana nawe discipline riu ni either ucenjie utwike gikano gia cucu wanyu uwike atia riu kuma hau ngianjia gutwika serious muno na riu ngiamba ngeteana riu mathina maria ma gwitu gutire na mbeca kana tutire na fithi ndigwituka serious na guthoma ndenda gukwira barothi kuma mwana uria warigagia ona ndaigira form 1 ni ndaji kurigia ndokire na mbemwe Allah tugithie form 2 kuma uge maintain na mbemwe ndenda kuona atiri gukunia riri uria thina unyagiriria andu na thina hihi ngwiciona wana nina iheo nyingi na ukanina hihi ona destiny nyingi muno cia andu tondu ndenda gukwira kuma kwa rioni ndokire na mbemwe na ngi maintain na mbeyo kinya ngerekia form 4 na riu gitatini andu ngai ni akindeithirie muno gwakora wingi tu mana prize giving day gwatuika mwana ro ratongoretie ri tumana andu mekuni mekumurihira cukuru ahana mwaka ucio ndekatia ndakirihirwo haya ningi gwatuika hihi ni ndirikana kwi hindi kwageire na prize giving gio gwituika ari mothe kwina iheo cia subjects na kiheo kia na mbemwe na kia discipline riu igona mwalimu wa biology arugama akaiga Isaia Ndungu wa chemistry okira Isaia Ndungu ginya aciari makenja kugiriria watu gai wa discipline Isaia Ndungu no mwana uria urokete na max 89 no mwana uria urokora igite cukuru arambia kurigagia no mwana uria akinyite gukaga cukuru thaa 3 na thaa 4 na akinya kirathi akambia gucunga no kaya kirimo no ndakirikirie haya warikia ndarikia cukuru ri ni ndaiguaga biu uhoro wa kuina wambiriria hau my mom ni ajirire na mwihoko munene muno nani tondu ni ona ni ndathomire ni ndajirie kuhituka onaga mbeca cia guthomithia koguo ni ajirire atirire ka tutangemia ni kaundu kari kungikai o tumenya ni college iri kuguthie ugithie na mbere na ajira aim to the stars reach to the moon no na ndona ndana kama sister kari thutha wakwa na tutitiganite mutiganite na miaka ta iri uguo sina ko nikagirie secondary hindi wa form 2 ni ndona my mom ni go train muno nani koguo ngihope to ndaigua thini wakwa ndino horo cio wa kuina muno ngihope nyambe nyingire wini-ini handu ha guthoma ndirikana ciugo iria njira aim to the stars reach to the moon ajira kuina no ukaina no gweka maundu maria mangi mothe no kotangiamba uimu no ngaithikiria ciugo icio ni njega muno na ni irandonya biu no ngeuria atiriri ni ngukenda guthoma na ni ndirahota guthoma no guthoma naki riu no ndaingirire wini-ini ngikora muthuri wetagwo Ngamau ni ndimugwetaga muno tondu muthuri ni anjikire wega tondu ni atwikire ndaraca yakwa ya kuingira ndini ro ndatwiriririe muno ngithi ngimukora Ngamau twacemana nake na ku ngihura kware tondu hindi ro ni ona ndagirikire secondary ciothe rarikia ngihura kware ngirimagia migunda-ini ene riu tondu kware yari hakuhi na hake andu agwitwo ni moe haria kwa Ngamau kware na opposite yari kware koguo ngiuma kware twacemana hau kaingi na Ngamau na ni athuri aria tahuku mahotaga kwaria maundu-ini koguo hindi yo ringi kundu gukwitwo ni wathuragwo chairman kwina kundu kwina harambe ni wathuragwo chairman koguo ndamenyaga mundu ragahe uhoro wakwa ni Ngamau haya kwina mwecimu ukite itura mundu aweragwo acaria andu amacokaniririe nigetha moke maheo kindu ni Ngamau koguo niwe ndagirire akimukora akimwira runire baba wahana ni njigua ni no nyende kuina akajira kuina gemani ni njigua fiu uhoro wa kuina no thutho ni njukite na irio maita maingi ondahura kwareka kiona gatigiti ngoka na huri faroli ngoka gatira jetereria ini aruga mara Simba Center ndona mundu ngumenya ngamweithia no wa mad mayaga ndadi mayaga undu ucio muno no we ndo weciritie ni ugoka kuina kana no igwa ata we no undu ucio thini yo kuma riu ndio munini riu ona kuria uraigwa primary itarathoma ri kuina ndirakiina biu nyamu iria cietagwo PPI tweta pastoral program tini hindi ndigitongoragia ona tini ngihunjagia riu gwakinya twamithia Friday ni ndirikanaga na ndambagia kuina okorwo ni atwe parade haria ni Isaia kuja wimbe nyimbo mili ngathi kaina haya rwimbo rwakwa rwa mbere ndatukire star 5 otho no kodia kiro-ini ri rwetagwo thumu tondu ndatukite ngihata kiugo kia guga koguo horo wa kuina wakire thiini wakwa
riu ndi secondary ndayukire ugitungaga nyimbo ngiandikaga nyimbo nginya riu ndakirekeria cukuru ngira thabari ya guthie Rifaroli riu gucaria riu aini ndi serious no mbere ndikire cukuru no nderethaga tota tigiti ngakiguthuka ngakora muigai wa Njoroge ngamwona ngamwira nyimbo ciaku ni njega na ndiciendete ngamwira ni no nyende kuina na nyandikite nyimbo ndio ndio na ciringi ngurete nyimona tigiti na ni ma director ga studio magweteria thabari o ithatu ya Njoroge wa keyboard gucia ni Njoroge wa keyboard na kanjira ni ri nyimbo ciakwa ndio mwigai akigutha ngima nene nyimbo icio makanjira kwa Njoroge wa keyboard ndakorete Jordan hindi imwe okete na kugwitwa handu etwa makutano nake ngimukora ukakiina muno rwimbo rwa Jordan maita mugwanja withambe ngimara madam rwimbo rwaku ni rwega ni ruthakai urekordaire kwa akinjira Njoroge wa keyboard ugo ni ndoya ati rira ngona mbeca ru ndamenya ni kiradigiti no bia otherwise ndi njui studio ni njui studio kuraini mahuragirwo na ndina nyimbo nyandikite ugo ndigitio studio riu nikio ndakorire ngamau ngikira ngama uri ni ndiraigua pio pio ni kwenda kuina na ni nyandikite nyimbo ngamoke ja hutia igire jigue ngimuinera mana ndikuhutia igire ndio kuina ta ithano akenjia ni mandaigua ni kuina akenjia riu katirire thie gwi coco wanyu uthi we coco wanyu Sunday ni agakorwo na ageni acarie karia na gacukari akamarugira gacai ngimenya ni uhoro ucio ndikwira coco akaria na cukari ni kwira coco ni gwakorwo na ageni amenyo lego ageni tu uhoro ucio wa cai na cukari ugadigire ni ngingira kware ngihura mahiga twahura hede ukagotona kagoto hurubaro mwe ndari hago ciringi 20 na muthenyo mwe ngia hurire hurubaro 5 huo ndamenya gatirire uri na igana ndina igana uguo ngithiko cigana na ndike na cukari na ndike na iria ndi sawa ngihura magiuka ngamauna ake muthuri ucio ngai amurathime akingira micii kwandu na wacemania na muthuri barabara akamwira Sunday twina mucemanio so itu gicagi gitu oikaina nyina wa Kiumbuku twina mucemanio kwa nyina wa Kiumbuku koguo tugacemania ku Sunday tucire kaundu ndirenda nie barothi ndirenda gukwira Sunday tukiumira kanitha gwitu kwa yoiria ndugu nja aya ngama wagiukira niwe wakehanire uhoro aikiuga riu ri mwanake uyu wa njira maitu etagwo wa njira mwanake wa njira ri nanajirire ni acerete gwakwa na aragiuka aranjira ena kaundu enako na ni ekwenda kuina na tondu matuma mwe no mage kuigana ri ni ngwenda aikare arugame hau atuinire nyimbo icio aranjirie gwika atia muigue kana ena undu ucio kana ndari naguo agikorwo naguo ri tugithie na mbere na uhoro uyu agikorwo ndari naguo ri na inyo mugutua cira na niguo gwagithire gigiukira ni ngeina andu aitura magikena makigua wega harambe yabangirwo hau riu ndo kuru moro iria wainire reta ko irathimo nini nde gucia nduka wana ruigua arabanyina otorea murimi agethaga matunda make akamainukia mucii akamarinde merue uguo noguo Ngai arindaga irathimo citu giaku kerua mbere mwathani agaguikiria irathimo nini nde na giaku ni kirinde gathia gugu ya unuru rwa ndakinire rwa mbere yari album yetagwo irathimo nini nde iyo niyo magibaga harambe cukuru wetagwo Thigio Primary School tugithie kou tugika harambe na ngiona ciringi 40 riu ngikiambiria thabari ya studio ya gukiina so uini waku wagira meri hau tiganeyo harambe riu ni tiganeyo harambe ri ungiathire ganeira hau ungitoira kware ingirona kou kware riu ni andu acio itura ithure merutire muno magiuka gukigia andu mekwirutira ukigwa ucio ne koyana mutumba andu kendio rafo ucio ne koyana ifuri to ne ukiharambe cia gicagi hiri ura cia kora igana koguo andu acio mahotete guceria 40 andu acio ni meimite no giuka no gike rekodi giuka rekodi no kigira industry ya mbere ya thabari ya ukiina na gikigira industry ne gita studio ya mbere dauta studio ya mbere ne ndari na witikio na mwihoko munene muno wa atiriri riu tondu ndakigecagia gwitu gutiari TV no ndakiwe micire yake na TV ngudamenya kwangania ni kuri TV kwangania ni kuri TV acio ni andu agukenderia gikeinuka na to CD gwitu gicagi na gikenderia andu acio no riu andu akwenderia ri mathira ai ndo yangi itakiwe mundu ungi na itakiwe ciendagio atia riu ni ndakiwe riu mundu ainaga riu kuma gwake ina riu ukakianjia guthi na ngari na wakigia mbeca na ndari ya kwenye wakoma ndaciendia gwitu no uhoro ucio ni wakinya mwico na gutiri no ndungi ngigwa rwimbo rwa mwigai wa Njoroge
auga atiriri korwo andu anyu makwenda magwikire harambia teneguo kinyaniria iroto cia muturire we Ngai atangikwenda aingirire uhoro ucio no mukahingica no cokete kwara ruhi ngiona kwara ruhi kwi hakuhi Ngai atangingira uhoro ucio na itangiciria keri riu ndia no ndungi ndoire kabari yakwa ngimya ngikuka Kawangware ndoka Kawangware ngiamukirwo ni mwanake twathomaga nake etagwo Kamano hindi onake ari comedian ya mathi aru me macani riu ehakaga uguo akihakania guku akahaka igego agithi barabara yake macani na akija Isaia riu guku twendagia CD na twendagia na model ni muthenya wa mbere na mbere gutuika comedian kiamba githi kihakwo na tu na wewe ni utuikite comedian ni muthenya ucio wa mbere atuike comedian ni muthenya wa mbere toro noona ta marate iko serious tamarendia na still no igwa ni gwitu gicagirundikira mundu wa gukeneria thani riu ni ndatuikire comedian muthenya wa mbere na tukiumira ni ndikira muthenya wa mbere twathire Kariubangi na twathi Kariubangi aya ndaigua maingira kuru saruni-ini ngaigua atumia saruni mathekire maingira kinyuthi-ini ngaigua kinyuthi ari mathekire ni ndaingira kwi mundu watheka ni ndaingira kwi mundu wa ngurira tondu ndura wa komerenia nduri thiini wakwa onaki ni my brother ndathiurukire muthenya mugima no nyendetie biu ndendia cidio na ndaciendia ciringi ndamendia ciringi 20 nyone tigiti wa kunyirukia Kawangware riu muthenya uyu ngikimenya ni uhoro wa comedy ucio ndendia naguo gikingira riu uhoro-ini wa music gikozete na music na ngianjia kweria nyimbo ciakwa na ngiihuria riu ngianjia guthina mathoko riu ndathiaga Wangige ngathie ngeria Wangige umuthi ndo wiki ndakwa ndimibangite Monday ndathiaga Wangige kuringana na thoko ciali Tuesday ndathiaga Kawangware Wednesday ngathie Limuru kana Ngong'u Thursday ngathie Wangige Friday ngakonde Kawangware Saturday Limuru kana Ngong'u Sunday kanitha-ini iria i hakuhi ndio twakwa twina kanitha uria thomaga wathoma umuthi guku ona ndio ngeria ciriro na hana PCA nene ngaya ai ninde mari kanitha riu tukoretwo tuhana uguo ekira ro njema kuyu ngekanya kuna uguo ndathia Wangige na ai na hana PCA nene uguo niko ngathoma Sunday kageria kuingira uguo kahe mundu ngumenya wa kanitha ucio ngero guku ngiona ciamanire na ukinye tene wandike ritwa riaku neana rikinye kwa festival we ni ukaina bakamenya kuu nikuo ngathoma Sunday ngaroka tene ndi hau we na ndakinya hara kuina irathimo ciakwa ne ndireka kirugaruga ngacoka ndakirikio uguo andu matano makanitha ihoya kihoyo haria ria mwisho ngathi haria murango-ini ngakirwa mauna to CD twakwa na Ngai no andeithagia ndendagia ndendagia pio ngicoka kuma hau ngeja ku remix nyimbo cia kiroho ndari muskire CD cia kiroho ta CD ta 3 uguo na ginya haria ndakinya ngina rwimbo rwetagwo kanya kanya ngina rwimbo rwa kanya kanya na ruo na ni ndiciragia rwimbo ruu ri ni ruo rwatwirire wiu na ni ruo rwa kurehe riu mothiu-ini nginya mandu aria marakwa ciumaga na maroigaga ni urageria no uroka ukiri o ri na ikio nguria thina ni muru muno tondu thina oguo tugire thina ni uragaga maundu muno ma mundu totau ni ndirikana ni rwimbo rwa kanya kanya ndautugiire Thika thiete kurugia CD cia kiroho hindi munene wa Kanjũ Thika ndimenyaga ari u no hindi Ngai ni andeithirie ni ahire nginya kiredio mbere yo ndathiaga inagira ndona kanua hindi Ngai ni ahire kiredio ndaigagirira haha ndai na ngithie Thika hindi imwe kwendia CD nyumite Kawangware ikinya ku ngikora Kanjũ kumarehete thina na huka kundu ngihuku hindi hwaini na niyo ndio ndiuma na mbeca ngitobia iria ciothe nyuma nacio nigwikirite stock na ndoka riu ngikitukanira ngirigwa atiriri riu Kawangware ndicoka atia na togucoka ndiri aki ndio kuu riu hindi niguo ndatunga rwimbo rwa kanya kanya tondu ndirikanaga njikirite uguo ngigua andu me thutha wakwa matengerete aya Kanjũ mamahuka ma nguo mena makunia magwa maraga barabara-ini umwe agikuka nguthite uguo na tondu kiredio ndigagira haha na ka USB ndekira haha ri ayuka ikunia gihitukana ka USB gakwa gakiuneka koguo riu ndire mbia cia kugura USB na ndikwendetie ndakoro ndakinya na guku gutingiendeka ndiana otherwise ndathingirie thimu-ini yakwa ngiruta ka memory card gakwa ni kare na nyimbo ngicaria tu memory card hindi yo tu card holder imaga ciringi 30 ngihanga ka card holder kau ngikira na riu na option riu ndina muhoko ngiriu riu ni gaka ingakwendia no uguo ndina undu ugirwo no ndatungira rwimbo rwa kanya kanya njikiria kindu baba ni nguruta Ngai
kanya kanya murugu nyone Tarigwe kivugo na chorus. Agenda murutaro ya. Uyu muturire ni muritu tuwikatea oisiana cia theni twathira twiroreirwo anga ni mariganirwo kavangite thina ni muru unginyita mundu ngui ungimira waca ono gucogothete ndingi gubuata ringi woi thina no tawonje thina tumaga mundu atuike ngombo ya nda na ti marũa ndatumire ngitia thina ni gwikora thina-ini andu aitu ingiekire atia jikiria kindu baba ni nguruta ngai kanya kanya murungu nyone mwago. Wow. Ruburu ni rwendekire muno na nijiona ni warwendirie muno. Ni ndendirie muno na ndarutungari still hindi ro ndaja gucemania ru giukire wini-ini njagicemania na aini ni manjirire Isaia music ni twarana na maundu maingi muno composition ni kindu kia mbere ngai yakwa kuheta mugambo na kindu kiu kingi gia gatatu kira kingituma wina rwimbo rwega rwa gukorwo rwega ni quality. Maikeja Isaia ni rafatara quality njega ya music na hindi yo studio ria huraga nyimbo kaingi yari ya dende kana wakorete ya huraga nyimbo cia njega muno ni cia no nayo ndiakihutikaga koguo kohota kwirira hindi yako wa muthaiga ni muthaiga uguo kohota kwirira karwimbo kuu gatrack uguo kana ka album ri riu ni wabatara kwa mundu kinye tita Isaia ucio wathi kuruya tucidi na ugwata kinya gia kuria ndari tondu waigua kinya rwimbo-ini ndaiga atiri thina utuma mundu atuike ngombo ya nda tondu ni ndatwire ndi ngombo ya nda tondu wagithi wendia CD 5 ri wendia CD 10 ri ili tiukiri ni ndirikana kinya kwa hindi ga CD ni kauga irathimo ni ndio rendagia na maguru ndariaga njahi go haine wakinya ndagura njahi kombe ni ciringi 10 agikira gacumbi ngaria ucuro cine ningi ni jua nditikana ndanyua kahua ndathekagia to maige kira ka Nescafe keo kanini yakira kanyamu kau kanini ndekira na gacukari tondu wingombo ya nda nduri kindu tigagia mwaria ni uguo riu ngikirwo ni wafatara quality njega ya music na nyimbo ciaku ni njega ngara ndakinyagira gakemera ndungite ro na turakuria simbo guthagithagirwo ko urari gaguo fasta ukambia kuigwa ndo media moiga Simba Center tutisirakaga muno na watu warathikiririo ri hega taste ro ta ona kwiyaritie piu kuri mutangathito no guthi ukiarie piu kihururo ka rwimbo ri na ona ni akuigwira tha ona view no igwa no wine na ni wetetera view akinya ngathi akahutu ara gibugo kimwe ukaigwa view ni waina no waina okono wani na ndagika imwe na agacoka uga gekero ru ungi ru rura gugwetwo ni rwao na tondu kukio magituika gara tatu gakeria ni manja Isaia quality ya music yo tije riu ngikemenya ugati no ndungi ni gicaria mbeca ndio ni gundororirie CD icio cia kihopio ngisivaga nginya ngithi kwa ndende ngihora rwimbo rwa kanya kanya hindi ria hura rwimbo rwa kanya kanya ri ni ndirikanaga ni ndainukite ta mucii ta weekend na ndainuka mucii gwitu barothi kwari gwa ndoro andu itura itu ni moe uguo nyumba itu yari ya ndoro nyumba yo nene na riko ritu riari ria ndoro na twi hau na coco witu riko to ndakinuka ndio kaida kau uguo uragikoraga maithe maraikara nyumba nene na watumia maraikaraga riko uguo ndikire kau riko na coco akenjia no mundu umwe wanyu Ngai agateithia one kindu ri mukathekeria ndoro eno tondu hwaini ingirakuire tondu iga ria kurukite kuma iguru coco witu etoro iga rekagwa haha ria ndoro coco witu akomete haha ni ndabatire kirima kiu gya gwitu gicoka Kawangware na maithori maingi muno na ndaikinyite handu nginya ngaigua ta kainuka mucii gwi kwa ndoro na rĩrĩa ndakinyire gũkũ ndoka ndaina rwĩmbo rwa kanya kanya Ngai nĩ mwega tondũ ndirikana ndarĩ kwĩhinga mũtitũ nĩguo ndaikara Kawangware wathiĩ ũguo hetagwo Dagoretti Center ũthiĩ Dagoretti Gĩthĩnjĩro harĩa mbere rĩ he handũ he kĩwerũ gĩkoragwo na hau hau nĩ ndathiaga mahoya every Monday ngathiĩ ngehinga na ngahoera rwĩmbo rũu rwakwa mũno hĩndĩ ĩyo rwĩ audio ndagũikinya kwa ndende ndenda gũkwĩra mũthenya ũmwe ndaiguire rwĩmbo rwakwa rũkĩhũrwo Kameme ũguo ũhũrĩtwo nĩ PM Squared na kĩngathĩrĩria mũno rwa kanya kanya na akiuga mũini ũyũ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona na ritwarĩte Kameme tathikĩrĩria nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona nĩ kumũrehe areha mũini wa wiki ĩyo ndikaheta gũithaga ritũ wiki ĩno kana mũini warehagwo wiki ng'ima hĩndĩ ĩyo
na hĩndĩ ĩyo ndaigua rwĩmbo rwakwa ũrĩa ndarĩkia mahoya hwaĩ-inĩ tondũ ndikanda hinga kuma 6 nginya 6 kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ harĩa ndakeirie thimũ ũguo nĩ thimũ Saia nĩ rwĩmbo rwaku tũraigua Kameme rwĩmbo rwaku tũraigua ũguo kumbe handũ ndathiĩte kanitha kũina AIC 87 harĩa rĩ aujagio ni pamoja wetao Pastor Kenya Judy kana mwena hau ndamiona gwiciria na ngeri oho no muthi ni hara wa Jimmy hau thĩinĩ na Gasami Boy nĩ kwekeire launch kwekeire launch hau AIC 87 ndathiĩte kũina he DJ warĩ kũu na DJ ũcio arĩ attachment Kameme na ni ndani ana kahudio wakwa harĩa ngeina rĩ gakĩriganĩra macini-inĩ ya koguo rĩ agĩthiĩ nako kũrĩa akĩhũra na gĩthiĩ mweko hĩndĩ aingĩ maikagĩra hwaĩ-inĩ na macani akĩhũra rĩ aigua pia mũigua rwĩmbo rwakwa akiuga rwĩmbo rũrũ rwa we rehe ndenda gũkũra gakĩhũrwo kahũrwo rĩ niĩ ũcio Ngai akĩnja gũtemanjĩra nginya tũbia twa video still ga video ngĩoya kega harĩa ga video ni ndirikana maratathi tondũ ndio twendagia maratathi ndio maratathi ma mbere nĩ wawaire mu ciringi 100 ndainyi toguo ndarũgamire rũthigiti ngĩgũra mabati stage ĩngĩ yarĩ gwa cũcũ momorendo uhingie kaundu kare mũrarĩkani ndaiguĩte nĩ kanderia ndaigua kĩeha kĩamba ngĩmomora ndoro ĩyo icoka rĩu cũcũ nĩndirikana akĩnja Ngai akũrathime rĩu kĩrĩa gĩatigara rĩ rĩu no riko na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũteithia ngĩmwĩra cũcũ ona rĩu gũkũ ndiratiga ndoro ĩkomeire rĩ ona rĩu ngĩgĩtharia na rĩu ngĩgĩcoka na ngĩigua rĩu ngoro yakwa nĩ yakena na nĩ aiganĩra na o kũhĩtũkĩra rwĩmbo-inĩ rũu nĩguo mũthuri wĩtagwo Sofinga wa Viviana anjiguĩrĩire rĩu na rwĩmbo rũngĩ ndakoretwo ndaina okay na rwĩmbo rũu still wa pilot rũu rwa kanyakanya rwĩmbo rwa pilot ningĩ haha he karũgano ningĩ still gathiĩte ho na mũndũ wĩtagwo Ohara Naron tukabira twarutaga nako ka music yo kwa Dede so higa nake nĩmegũkĩte kũina kwa mũndũ wĩtwo Dede bana mũigai rwĩmbo wĩtagwo nĩgũthiĩ rĩu nĩgũthiĩ ngathũkũmĩra Wanjikũ nake Dede hĩndĩ ĩyo nĩekagĩra andũ rwĩmbo mũno bakĩmera atĩrĩrĩ na he mwanake wĩ haha ũrokĩte haha rĩu era mũigai he mwanake ũrokĩte haha na raina tawe exactly kĩagwĩkĩrĩre agĩkĩrĩrwo makĩigua na mwanake ũcio nĩ maneraina na nĩ araina rĩu hau nĩho twamenyanire na Sofinga akĩhũrĩra thimũ tũkĩmenyana rikana twacemanirie mũthenya wa mbere nake harĩa Kangemi akendia CD hĩndĩ na gĩkari gĩcoretwo tũnũgũ gacoka rĩu ena screen harĩa aikara ũguo tondũ kwanja herũ bainĩte wetagwo Cira wa Kagondu na nĩ iganaga ũguo wetagwo Cira wa Kagondu nĩ mũhuti hele wetagwo Njaga na mweri mũkia rũrĩrĩ wega ka video kau rĩ editing ine he mũirĩtu wetagwo Ciro wale wako Kangemi rĩu nĩ wagaona nginya ngakĩrĩ mu Ciro ũcio mũrona hau video-inĩ ũcio eti wa haha ithe mũtikĩmũĩ kĩ andũ magoka makaingĩ hai rĩu ndakĩona rĩu no wanjetha na no twĩ nake rĩ rĩu ngĩkĩona Ngai nĩanjia gũthondeka njĩra no twathiĩ tũgĩikara thĩ na Sofinga twacemania handũ wetagwo Wales harĩa Rũirũ rĩmwe tũkĩgĩa na kamũcemanio tũgĩikara thĩ na tũgĩbanga wĩra pilot rũma hau rĩu tũgĩthondeka rwĩmbo rĩu tũrutire CD ya pilot CD nyene yetagwo mweri wa 8 twaikara thĩ nake akĩnjia Isaia thiĩ wĩcirie nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkaga mweri-inĩ wa 8 na niĩ ndĩcirie tũke tũina rwĩmbo rwĩtagwo mweri wa 8 rĩu CD ya mweri wa 8 nĩyo yagĩire na rwĩmbo rwĩtagwo pilot rwĩmbo rũngĩ wetagwo mwaka mwerũ actually yendirio nĩ pilot yendirio nĩ pilot pilot no rwarĩ namba 3 no nduo rwa mĩendirie taringithia hanini andũ mamenye pilot tondũ ndĩrwendete mũno ngwenda tũthiage nawe hakuhĩ nawe nĩyo ngwenda andũ makĩone thĩna twĩ nawe njũĩ ndingĩhotwo rwaragia ũhoro wa kĩ nĩ ndĩrũĩ ruothe no nyende mũthikĩrĩrie menye nĩgetha mũke na concept ĩyo tondũ nĩ concept ĩkoragwo very unique na anytime ndathaka rwĩmbo rũu nĩ iguaga mũndũ akwĩra rwĩmbo rũu no ũtaarani mũnene until today yarĩ storyline ya kamwana ya kahĩ na baba wao na nĩ kahĩ baba mũthuri nĩerire kahĩ akĩmwĩra baba warĩ pilot akĩmwĩra wahinga cukuru nĩ tũgathiĩ nawe thabarĩ thiĩ ngagĩgũceracerie mabũrũri-inĩ na mũthenya ũcio gũgĩkinya na mũthuri na kahĩ gake magĩgĩkũra na hĩndĩ ĩrĩa makũrire me rĩera-inĩ gũkĩgĩa thĩna na ndege ĩkĩanjia gwĩka atĩa ndege ĩkĩanjia kũinaina ndege yanjia kũinaina andũ nĩ mamakire arĩa marĩ ndege-inĩ na makĩona biũ nĩ mũico wao na makĩona gĩkuũ nĩtagĩkinyire amwe nĩ manjirie kũruta indo magĩteaga amwe nĩ mambirie kwĩgaya amwe nĩ mambirie gwĩka atĩa no hĩndĩ ĩyo maragirĩka hĩndĩ ĩyo mararĩra
kamwana ko no guthaka karathaka Okay. kamwana no kurugaruga kararugaruga ndege-ini kamwana no gutheka karatheka andu makariga gwatiriri either kahiga kani kagurukie either kahiga gatikire mutwe mwega kana kwina undu kwina thina wina kahiga ka tondu ni gukua turakua no kori instead ya kumakari ni gukena karakena na ni guthaka karathaka the pilot ni akigiania na ndege akigiana nayo oginya kihota kumba handu na yarikia kumba andu makigwa ni mahumuka na magigicuka ndege no macuka ndege ni meurire kamwana atiriri weri gote kumenyaga hindi ukurugarugaga hindi uguthekaga hindi uguthakaga ni gukua tugukua kamwana gakimera atiriri nie kire gutumaga theke kire gutumaga nduge kire gutumaga njage kumaka ni tondu ni ngumenyaga no uratwarithia ndege pilot aima baba na undu umwe njui ni ati baba witu ndangigwithia tondu ona witu baba witu ndangihurwo ni mundu nie twina baba ndigitigagira undu that yari a very hidden concept ya message mwenda kuheana yarugamire message iriko yarugamire message atiriri hindira mundu ehokete Ngai kana hindira ukimenyaga no gwitite no uguo wikaga no guteithagia no gutongoragia ukiumagara rucine hindira wokira ri wathie wira-ini ri iri wathi kuhigura kawira gaku ukehokagira u aikorwo wihokeire Ngai ona biacara icio ingi cigituika ciothe ni ikuhara aikorwo waku wihokeire Ngai ndungikate ndungihara agikorwo ni kurwara tondu tukiri andu makiri na miri tukinyagirwo ni maundu hindi ya wihokete Ngai no kamenya atiriri health yakwa nimehokagira Ngai ucio riu niwe munene na gutiri undu ungimuhota so ni ukikora ciegwa ni ngwenda tuthiage nawe Ngai hakuhi nawe niho ngwenda andu makimakio ni thina twi nawe ndingihotwo wow yeah pilot ni ruro guikia mbere riu pilot yo imari riu ni ndiagituika mundu ungi riu na kirendio kira ndiroragia nakio gitiagithie ndiagigite ona ndiaikeana na ku ndakeru nake mundu ria wira voini ngiria ndakire na nake thia na tondu ni pilot ngini na mweri ndai na ngari ni to ina pilot ngini na mweri ndai na ngari na ngaigira speaker iguru na ngoimira bara riu ndaje kururia CD na ndakinya ru kundu ukinyira mundu rathukumaga ngiri igiri uthukumite muno na ngiri na riu wacoka wekora wira voini wathukuma ngiri 40 muthenya ri riu ndigithire na hindu twarikana na Sofika twara na weri nie ngugera muno uyu na ngugera muno na sindo muthuri ucio ndake no tono muthuri mwega ri ni enda kuni support koguo ni wakoraga atiriri ni aja Isaia wethi ukerie muno ucio kana igwe CD ni cio tietao ni kanjira thiu ni ane ariwe tondu bena CD nyingi araria na guku ena iku kanu gugu ena icio kicio theinite ciake koguo ni mone yakora ni tondu andu manaina korabu na andu na gacoka kakaigua andu ni macoka kwirana na ni matwarana ciathire ni na no njugire ni biacara Sofika ndanaria no ratu kona tukate mundu agutekera advantage ni moina thani ni yathie akanieka atia ni no njugire ni biacara muthuri ucio ndanaria tondu nginya na ni ukira kini introduce maundu ma siasa to no wanyingiririe ana ndumira andu akarumira senator wa kundu akaja Isaia mundu ucio ri arenda gutukira rwimbo rwa kuthiururuka na ndimuretie mbeca ciganona koguo ni ndarero wira muthiru agoroka wakora karibu nda heo ngirigana kama muthuri riu ri ni ndakenengero mbeca na karibu ndekire ni ndugira ndi muineire na ni akenio niko ni kega akaja Isaia ni ciaku amuna gwenda kumenya gogo gutumira gatui akajira ni sawa koguo ni ahanita ku mold ni aguthondekire ikujariria o muthenya tondu ndirikanaga ni twathiaga kundu indo ndana moods nyingi muno tondu gitagate kiu thutha ucio ningi ndacoka riu twamenyekera ri I don't know how to put it but no wega twamenyekera ri ndi ndacoka thiite uguo thabari ri riu ndi nyahuru na ndina mbia my brother na mbeca ndina matakaya ndike ndagicemania na kairitu na ndakehikania riu hindi yo gitagate tondu no family itikiaga maundu ups and downs rimwe ndathia town ndina mood na tuma tuthie tukaina na Sofika kundu no ndi murakaru agajo Isaia ithu tu entertainer na tofatu gukenia andu riu wathi hana uri ndi tugeina kweli haya rigi tuguthiaga video tondu tocokete tugeina CD nthutho cio nake heciri tu ni etagwo cikomo kure soi na ne toto kan tuguthie rigi video na turabukite nginya mukawana turihite no ni nyibite atia nyibite uguo ni ndo amuhiki ingi undu kina kia muci uyu mutumia ni ikaniria hindi mutumia ingi tukwitayetie muci
Leo ni gekinya town ri kimuri kira reo nakio akijariria kijaisa yeye maundu macio ri mamuke magetiga gwa mucie meka gwate uguo ni ajaririe muno na githondekete muno na music ine I salute that man. Wow. Hehe ndakinya tuigua tiriri Isaia ni araina ta Muigai. Na kwa hana ta kurangungua no ngakia nimekuhitania ngatia wathia ngatia tondu andu matigirwo matekumenya gwathia. Haya ni ndakinyire handu ningi gakoina rekorire nginya uguo but still Muigai wa Njoroge nake ni inspired muno ona hendere kire munini ri ndagikagiria nyimbo ciake ngaigua composition yake ngeriria kutunga rwimbo uguo na ngaigua ni akina wega because ni inaga wega na agituka mentor wakwa musically. Na tondu ni ngiaremiro ni kumukinyira tondu akiri handu haraihu muno ni ndirikana nginya mundu wa Doria studio riu ari muratawe mata Muigai etagwo Kariuki kwina thina ni wa Doria studio rita ria mbere na akiri mata Muigai kuguo mainaga hamwe ona nyimbo ciothe cia Kariuki kwina thina ciakagwo backup ni Muigai ngithi ngikina na hindi ona kwa Njoroge wa keyboard no igwa Muigai no kwa kihuragira uguo no kudathi uguo ni mentire muno music horo-ini wa kwenda music no riu guhoro wa mugambo ni ndekorire ngeina atia ta Muigai tondu ni kuri maundu utangihota gwikobia mundu taguo guo waragia uguo na niwe waragia uguo na ucio niguo mugambo waku ni ndekorire ngeina atia mbeke-ini uguo na onake akimenya onake we mwene anathie radio-ini imwe citu na kauga mundu anjigua akaina wega ni Isaia Ndungu ona we mwene ona radio-ini ona ugire akiru mundu agieka nake korabo ni Isaia ro kio kwamba gwika korabo ingi arugamirie korabo na uguo ni kuga leu ndakiri na bara nake nakiri mururi mwega tondu korwo ni andu angiri no akigie na kuga tondu waina tani ri nakiri he bara nyingi necessary kugeta ni tutio tuoranie na twende go nginya umuthi na tungicemania jitha morio ngamwita baba ona heka gocoje gete ku remix itare mucira turiga gucemania ta wiki imwe na kigenerera muno Isaia kagocoraini na raine wega muno tukanetie nyimbo go cia kiroho ndaigua warenga ngaikara ngaigua warenga ukarikia niki ugu akigwa mundu cio ni arakenerera uria ureka na inginya rwimbo ni kaingi ni nyarikagira ni nyarikagira za punya kajira rwimbo ni rwega no tikitwa twakotoinete nake ni mwini uri kugimona ino nake ukaigua ni goka wega ni twacokete herbo tugeta kuina na ni ruthiaga wega tuga kuina mwanake wetagwo Ng'ang'a wa Kabari rwimbo rwetagwo aciari njina ekivugo njina ni njui ati muthenya umwe ni ugakiria thu citu wite no gukagea kihingo kuheo gitio aria manahuthia maitu ni tondu wa mathina ni ukamuteithiria maciaro-ini manda yake ndukanareke Ngai magakoma mbirira-ini utandathimite ndimaige wega uri ingenda ndukanareke Ngai ngamahumbira na tiri itamekeire undu makenere guciara kwao wega kifugo kiraria muno githiaga thina uimire ku uyu tumaga nyone maitu agivatara undu na ndingihota kumuteithia njiguaga ruo o nginya ngeagira kene no ngeyumiriria ngeterera muthenya wakwa riu ni gakoretwo gaithie wega twaini na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Kabari ni twiga still kuhura korabo na mundu gwitwo Samirogo mwe na Samike Samike itu ni tanake tene ni kwa hanaga hindi ya hindi mwe na ta Muigai ri gwatuika mwe na ta Muigai kehuthira ciugo icio ona Samike still no korona Samike no gwainaga na ni arute wira mutu muno in fact ni getha uoke gucenjia to ni acenjirie ukithikiria music ya Samira ina ga iciri completely ni acenjirie to ni twakoragwo still na bara ni twakorwo na bara ciakoragwo ho tondu no ruti cia Muigai cia riu macambiki na gukunja na ndora matwendete na ndora maraigua ni tureka kaundu ka tau mundu gutwa Samiro ugo kwa kwi mundu Samiro ugo cia ni ahurite bare miaka ta 10 na ona nigetha Samike yuke gucenjia riu maiga studio etagwo S2 na guko mweki mareri riu Samike ya jau ndutukuino actually studio ne arehire test tofauti ya Samike riu makinya waje kwiragwo ni Samiro ugo ndukuino ona makinya ni maina nginya korabo kerwo ehe thauti ona thauti oi tika kwa batoguo ndio wikate ru akinya ne wikate to wakora andu matwendete na magatura atiriri Isaia waina rwimbo wega no ni ona ukihurwo radio ni nguganirwa Muigai kuko murendia Muigai uguo mundu atwendia ri ni uri kuko na mundu wakora mundu orurire nduka-ini ta ithano akiwa ndenda CD ya Muigai iretwo Pilot
Sabe karimo gakwa nyina karendo. Nyina etikira tu igeka murago kau. Kana kena wire tu aku baby. Kora danagerera tigana nakuo. Aramana kwenda di kwenda kumenya. Kawa wo moikire mothe. Mothoni-ini mothe. It took time kumenya na rwimbo rwaku. Personally ndituguo. Challenge yesu thari gwekagwo andu othe nyonaga. Iyo ibo ni ya nani? Ni ya Muigai. Iyo ibo ni ya nani? Ni ya Muigai. Riu nino ndathoma comment-ini hari. How do you feel? Okay. Realize ire realize ne de kiheo ri. Ni ndatigire kumagerio ntu maũndũ tu. Tondu ni menyaga atiriri. At the end of the day. Riu ni maigana wa Muigai ni sawa. Rucio no gaina rungena still gakorwo riu ni oro music. In fact ni ona tau na Bishop Ben. Ana ona kiana hura bara ya promotion ya music. Na ni still okaida karaihu. Tondu njira atiri isa iyo ina rwimbo rwega. No instead ya wabe ukozetire oro promote ri. Riu ni wacoka kuina. No still na waina ri. No wega ai. Tondu rwimbo rwaka murango ni aruhuraga muno. No njira atiri. Waina rwimbo wega. No uri ugatidira ha andu bamenye niwe ona kaboru-ine maita 10 kaboru ucokera maita 100 muru-ine kuna kwa andu bamenye ne gotho soko-ine ruo ku nigetha wi hande we ni urite bara na ine ingi ni nyingi muno no muno ukuragira andu makenda ustick wa stick na thauti yaku kere consistency gatatu kareka ruboro mbere uthie kuguru ukuragira andu mararua na kana marakwira ni ara marakwendera wega basi mwana muda akwira tu na irogo nigetha utuine kwa labro turainire na ona thaicio na ruboro giturabanga nake nukudidira sigidira tucenjie tiga kuina uguo tondu haya daina ne thauti na tigwitu anderetua nire kora ne hana na ya Muigai na tibe urenda na tiri ndirenda no ngithi kwandika ri ngekora ne ndandika rwimbo na andu othe mathikiria rwimbo runo wega haya tau na Muigai turiga kuina nake karwimbo twainire mundu wetagwo Kawanjiku hindi ya siasa na tugithi tukikeka nake hado studio ndari na wasi nani ajire twandika twari hari mukawa wetagwo Sahara West haya rwaka ne ho twacemania ajire isaia oya karamu na ifu wethi hara wandike karwimbo kau ngigithie ndathie ri ngandika ndoka akijira tuthie studio tuguthie ku ndari atena kuga atiriri ni tukuongerera kana kethikirie wandika atia kethikirie tukate ena confidence nani akamenya atiriri isaia kiriandika ri ni kiega ntuthi tukaine na riu akorera atiriri riu kafara kauda nake na still no kana rahia thabari yakwa no njega na ningenagira Ngai ni tondu haria nginyitie no still kaundu kau kana rahia thabari yakwa tondu haria wini rwimbo rwega ri no ngoga yothe yacoka yatuika ya Muigai rwahurwo tondu rwahurwo radio ni hatikire bicha rwauga ni rwang'ania ri urakora mundu rifaro actually ndwini we andu akina guku ground-ini bara ni ciarwo nene muno including ni wariga gwatiriri andu maire ta Muigai kwaje andu maire ta Muigai marakofia Muigai nigi no utiramenya nyimbo cia Muigai no tukanirwo yeah now it was like that it has been a long journey but there are people who believes in me na nithiete ngagia na andu kwenda music yakwa kameyukia ona Muigai ucio we mwene akanyenda akameyukia ngiruta karwimbo na nyandikagira kaja congratulations kauni kega hede ndirikana twautanire nake rwimbo hinde imwe Ndemethio akua akina tribute ya Ndemethio na ni ndaine tribute ya Ndemethio na tribute ya ndaine igituika ni ya trend na bemwe YouTube nyamuthenya wa mathiko ni atinde trend ta thiku ta ithatu I was trending number 1 okay so ni congratulate muno ni wainire wega karibu ko karari kega guo so I'm happy for that okay we haya hindi mwaina rwimbo na Njau wa Haraka rwigi maka maembe okay inwanu ni mwabanire ni yathori ma ndaji inwa ndio ndikagereria kahora ngona andu andu ya cogothi ni mogitete andu acio muno ni mamenya wale maroiga what happened na mwacoka mwamenyire tene muretho mwihithi Njau wa Haraka is my friend ni murata wakwa ni murata tugite negeragio nake ni mundu creative muno murata tugite aine twamiani nake hindi mo twamiani nake kanitha-ini kundu athomaga kanitha wa Birishiba na ni gikorwo ndathiite kesha ku
ngikimukora kuna kugararika kwao ni wene hende yimire kalimati na ne athiete wega tucemanagia ndamwite muthenya ngita Sunday giri kanitha-ini gwitu na ni mwega riu na agithie wega na kwa nake actually almost every week ni athie wega na Ngai kumuteithia ni gucoka riu tugicemania nake kanitha-ini na ngeina ndio ndainite CD gukwira ya mbere ta irathi munini de nake korwo ai dereva matatu hindi iyo ni endete music muno he became my good friend Oko kata ni kawe ni mwereria ndathi da yuba ndirikanagia twanatuika nake ni ndantuika ikangari yake ndantuika ikangari aja wa haraka nake dereva tondu ria uko music ni athirige yo mamuno ni ajiraga atiri saia hindi ukani ndirikana cia naga change agekagirwo na thutha ekagira CD nyingi igakwagia cenjeria na ga TV uwa kana ekagira andu nyimbo ciakwa hau nadu magithikiria nyimbo ciakwa gathia kimendagia kimani cia my brother rimwe riu twina agoragita na ivacangĩrũria CD ni ukakanjũria saia ni wendetie kamera ni njeretie CD nya indo ni kirutha nyanya kanja rucio ni ngatiri ikangai okay na hai we ikangari no tuthi tukwa twandukumagia no ino kana ngiri yaku ya mata athe ngakiona at the end of the day no gukiona ya kuria ri yake ngaruka rucio ndikanga akiroka ugo twagitwaranirio uguo nginya mucoro gikimurihe music-ini na tukina nyimbo kadhaa nake na niho twakinyire tukoina rwimbo rwa njuri horo aru rwa mahembe na makara nene njua kiundu kiu no haraka wandeheire jai nakio tondu ni thako toina gasidi geta Raila Tibim na tiaraga mbere yo mwirite nau na haraka okay nani atia Raila Tibim na tiarara neguo mau nere maraga akanjire githurano ona ndikandaiga kioto gitu nikianyararwo na igoti riatua uri ari kwenda no tutienoga kwararaini no tukoimira maconoke Raila Tibim na tiarara niguo maugaga makiragura mehokaga rogi na meianano no ithwe turia Ngai utahotagwo tutiakenyitirwo no ni twendirie muno na hindi of course mutingianyitirwo tondu riu ndwe mwakiri mwana wa kiria na hindi yo na ni kaimire wega karibu kau okay wega na ndakaigira ngari gurugira wa haraka riu ri hindi yo haraka na gakendagia na kiredio ngimwana ndu gukwendia na kiredio tondu CD cia kiredio ni limited no thire Ngong utire ukirura Ngong wendie CD Ngong na ni ugithukuma tuge tukwendia CD ta 70 kana 100 100 ni CD ni 10,000 no CD cia ngari limited tondu mukuingira handu muge konere muru muchafure muru yothe mathaa meri mucoke muruge muthi uguo na inyu ucio flyover Naivasha mutukithirie Naivasha muhungure nginya kuguothe tondu na we hindi yo niguo mikawa ya ina to TV twathagira andu nyimbo muno ngemura tuciri twa bathi wa twakinanda ri ni tunini muno ukangari-ini na twethe andu chap acid ngari-ini akwenda kwendia warakagurire ngari na mweri nendo wa Tibim nendo wa gacidi kagwetagwo Tibim handu mathakaga twikinya nyahuru uguo gucoka uguo haraka ni ukite na tugithi githunguri na tukigura ngari yake Ngai twagura ngari yake na tukigira speaker na na akiruga kigia na timu yake ya wira nake akiumira riu ni twatonyonekera ukiria gia siasa na turata best ya nyimbo cia siasa ta cini ni yale wega muno na citongeti Sofika na muyo na still menya na hala na Sofika still turakinyite na ngagithio wega riu ngiona na twine ningi na haraka ni yoka mundu message nake still we sawa tukina karibu kageta Babu Owino tondu ndio Babu Owino ni atete uhuru akamwitoka undu athakiri kega tukina karibu kau tugicoka tukina tukina uhu no haraka okire gituka karibu kari kega muno tondu ndio niguo gibidi yokite giki gia kumkumbagia na puragia na andu na abui gituka karibu kagera hau ga siasa gachakacha kari kega muno ndigirikana wadakaini gatondia kainire na gibaga ruru ni urathi kuina na rwari rwa siasa tondu hindi ndikana he muthenya CD cia TV cia horirio hindi kwari Raila hitagio people's space uko karibu ndakageretia hau ndega ginya ciana cia kwari tino na puragia tondu ka fili kau ka iguru muno Daisa kari kega atia haraka gikora kia buda ikara kia bu akeja Isaya ngimuthiria ngoro ndenda kuina akeja au ni kura urite diana ugo tidoke weta ati maundu ma people's president aga maundu maki andu ama turakaritie tha ici ni ikamba ngimuria ni kimuthuri akeja reke ngwire andu aya kindu kia mbere matina tuthura andu aya othe ri andu aya marafuatire Kalonzo othe marathurire u Raila akeja kindu kia keri andu aya ri Sonko aratuhenetie de kubomora ibanda cia ruki Nairobi na raisi ni aramomora
akejara ke ngwire ira ko ni TV he mwanaka wari muru uracine igorori yake ninge kitui ekuita makara andu ana maturakaretie muno twagire guthuga rwimbo ru itwathugire rwimbo ru na bitterness na ihenya ina bitterness yari iguru muno uguo ginya undu atenya tukire record twandirikana twa record ira ha 44 ndera gukwira andu atwa na hau acha uscode na ini maigano na hau ni manjira gatire Isaia ai karibu kaule karibu ka tikega muthuri ngamwira reke tuine tunyitwo tugie ngumo tuine tunyitwo tugeritwa na niguo twagikire tugikeina faina ri hindi no twari kaundu wau twari kia audio no gucira andu maigana ona na nä ndagäciaciire kå rä ngä tå mä ra ndirikana ndatumire KK å rä a warä wa coro KK ngä tå mä ra ona Sami K å cio nä gå matå mä ra ona Sofiga nä gå matå mä ra nao rä u ndagweta andå arä a ndirikanaga mandå mä ire manjokeirie makä njä atä Sami K nä anjä rire atä rä karä mbaka gathå nä å inaga no ndinagatabå ra aya Sofiga nä anjä rire ai weciria atä a KK nä anjä rire ona ageo kaå ndå gakå nyonithia atä rä anjä nyarä kä re na gä thå gå KK anyarä kä ire here you might face or a kaparo. You might face you might meet or a kaparo. Nyande kile kaundu gage thugu ndirikana. Na kuma haure. Ni rwimbo giki. Ndwenda kumenya. Still ukiihuria. Ngwenda tweke video. Kwa sababu ngwenda tweke video. Tukireka video na hapo mwiki. Na tuweke video na tuweke kile njega muno. Na he mwanake ndakorire mwiki fan wakwa muno. Na iria nyonia ni akenire muno. Akeja Isaia kawe mweki ngimwira hindi guku iyo na ndathie video akejira reke ngwire Isaia video yaku ni ngurugamirira kila kindu wendu kwa kumaka na tugithie nake akizirugamia mihango yake yothe agithia akirugamira video na akioyo hanini rwimbo-ini ru ndirikanagia niwe wagurire maembe mana mothe marirwo tondu rugari gutaiga maembe ni mathia uguo mugia maembe mana mothe marirwo rwimbo-ini no wagurire karaibo tukiririce muthenya ungi video karaibo ndenda gukwira thutha wa taitha rimwe ri kindu kia mbere kari trading kindu gia keri kari thimu-ini cia andu ciothe na kindu gia gatatu ni ndirikana twaririce twacoke tugicoka o hau 44 twatinda hau 44 kuingira uguo ni ndirikana twaririo kai mwigukora ni nyumurethu ngai mwigukora ni nyumurethu ya thimu cia njiri guka ngiona ngigia tukurubu-ini Facebook ngora tukurubu-ini twa andu tukaribu kaura gacitwo ki awasijui nini awasijui ngiona riri ikoye una bara igiri agikoye mara gwantu ekite wega na stu kurona nugia ko mara gwa heana kesho ri magire ku face wa thoni mara acio tithwe acio tithwe acio tumura wa mwitu na uko na uko mai to congratulate makagwa jaba citu ni mwaturiria na still mwana yo keninge waika bare sigo kirona kamwaki ndu nikuwa ginya na sene kinya na ikarathi ngama tuika mundu andu acio mabathie kunyitwo na mutura Kilonzo ni maria bunge ni yaria ngwa tukado acio mabathie kunyitwo magavana maigana ni maria ni ndikana aturaini twakwa twathi mundu atutigire oko 44 na kumeria na thimu angange metiga o Kiambu ugicanarwo kirwo athi nayo gutukinyirwo nayo nemo bunge ndagurire murata wakwa ndamurira anjiri atiriri Isaia ungikona njuki ciuke kana kuri uri mundu mugine ina magirira ciambe cihituke ciahituka ri kuma hau kare akatigaga kamwe kana twiriri hindi ona uhota gwetha gitambaya wiki atia wigite ngihunda mubunge ungi na kia kijira atiriri Isaia ndina nyue mutikae komaka na mutikia hithe na muikare uguo muke munyitwo mwanyitwo njike atia ndimugirira kijira ndame akona mfako wa kumunyita na mutikia hithe na mutikia kiona atia muke munyitwo ndimurokere ihuriro ri ngikujita de hithe akeja Isaia mundu angigakwira wikie mwaki-ini tondu na maene ukuhoria ri ukaririkana atiriri utanoima mwaki-ini ri ndugakorwo na mbutu na ndugakorwo na njuiri au no nderire wa haraka tahoria gathimu kau na takahinya ruo totia ona ai kahinya akahinya gitugikio thabari tukiuma guko tukiuma Nairobi tugithie kundu tugikehithwo kundu na twahithire we o mweri nginya muthenya wa ndeciririe ta wiki ta ithatu uguo nginya muthenya wa ndeciririe twakire kundu twakiria twakinyuaga twarorirwo wega na twikarite thi na hindi guku ni kwamba kwagia na rugari muno
o nginya mwana kira warete iembe ri ni anyitwo Kai. Tondu mamwaga ri mathi kuri andu amari ya maembe video ini. Mwana kesho ni anyitwo tondu no igwa ni ukirugamirire na haria ni hekwarikitwo atiriri kubatie kunyitwo producer na composer agana ki tondu ri ukirihite ri ribori riu ni agikate anyitwo ni akinyitwo na itu tutiui tondu tukuru mani tutiramenya kana kurathia atia na ni ona ndinde ona takwahorerire ona ndera wa haraka riu ri ni tukumira tondu na riu muntu agitharithie YouTube rutirikiri kuo no andu makoto make tu download make makina tu thimu-ini ciao muthenya twabangie tukainuka rucio ri tukiria ngima ranjiri twaire TV video ni Jeff Koinange auga dancing on a long tune ngigwa karimbo ka thutha background gai na turacokaga Nairobi rucio atari kuhoreru nyikora TV ni ngiona kandere yakwa iembe riu ngimenya riu ni hindi gwathuka na ngicoka ngigua ahuru fire ni angiri 700 riu tagicokia mecia na thutha uria gukwete gwitu ukiuria ngiri 1 thagia 700 ngiri 1 nau ngiri 1 nau na kwanja kana ka hindi uga itu ni akwetwo ni ahuruka uguo na uga itu ahuruka ni atogombe uguo rukuga atiriri ona gya guthi kwendia mucii ri ati ni getha ona ngiri 700 ri kiha na ne zozo weko nande mutaithagia nigerie kaya kawake gigitukanirwo na ngiona hai ni maha ne ndekire mahetia na ndehegecire na ndiwe ni ate gwika tondu already ndeirima thiini na ni gwakigire ru hindi yo ngai agiteithia ukigena na mwaki wake akanire to kuria bunge makoretwo manyitwo na makahorwo fine ya 50 makoima abunge makoretwo makiruma uhuru hindi yo so gwitukari muini wa rwimbo muri wa iembe ri ahoro fine ya 700 ukigana kanengene kau nake muthuri still gutura ndete muno witagwo Moses Kuria au na kauna ho arahukeire akiroka kameme muthenya uyu ungi na akiuga anake acio itu ndenao na ningunyitanira nao na ningurugama nao na ningutigira maima tukai nake na thimu ni ndirikanaga raigwa ima kameme twari nake akija Isaia ukai murugame ara Kencom munyitwo ri mugire tutiagithire no gitagate kiuntu acoke tugikiaria nake na tugithiga thabatũ twathire nake kiamba gitutira nyamu gitagwo anticipatory board iyo ni akuga atiriri ni mwaine rwimbo ruru na ni mwarumanire na ni mwetekirite mahitia manyu no tondu gutiagire na barari na andu matiamenanire gutira nduriri ciokanire ri no mwende kuiguithania nja igoti uguo ni mwahoya mohera na anticipatory board ni akuga mutikinyitwo no mugucira iyo ni akuga mutikinyitwo no mugucira ino ya kuiguithania itagwo riri reconciliation reconciliation twacokire ku apply thutha in fact ni ndiga to apply ro ni brother Moses Kuria itagwo Alois murata wakwa agitwo apply reconciliation ndio arutaga wira ku no ere ya balance bitho boni akuga tugucira tutekete gucira mutikinyitwo no tutikunyitwo gitutira tugikiumia kuma tukitika kwehitha o hindi yo kihinda-ini ukiu tukiruta tuki apply reconciliation ikiuma uciro kihano weka atia ciraitwo ni magirira no gutiakiri kwega marimaine kwa hana atia marimaine kindu kia mbere ni to mbere ndaihurite ni gukwirite na gwitete wenda ritwa ndenda nyitwo na ndu ndakionete mundu uthia atiriri uthia he mundu ndaigwite akiuga ati ndungiruma kire wenda gutwika na tondu gukwirite muthuri ucio gwitwo mugiaini ni mentete muno ri ndu ndambite hindi monyone ngona maini tori bo manyitete na ndemethio mekite macegero mena kamanda wakio ndu ndera haraka twanyitwo tuweka macegero ni jaba riu ri mundu na coka ningio mundu mugi no wega ugiciria na muthe tukirwo jamba na tukiina no ngeina ni nyimbo cia bururi na uthia na mbere ndena ande mwendete mukiri ndikane ngaga kabari ni ta kabari na ithire boro rurathie muno retwo ngwareria ko na no rwa bururi no rukahinda-ini kau ri no wega gugiciria keri tondu nigetha ondu wega muthuri ura cigwiria njiria mundu angiakwira wikie mwaki-ini ati tondu na maine ukuhoria ri ugakorwo na mbu
koguo gitumi gitu kire gatumire muno top tu kwihitha ona twaritie matoro gutiakire kwega gutire mundu wikire na ya cina rori ya mundu uri ungi kana right ya ukinyarara kihoto kia mundu uri ungi twagire gwika bururi uyu witu tuikare wega na thayu na twendane tondu mutongu korwo no twendane tuiguane ithuothe koguo gitumi ya ino korwo twini na bitterness ya rwathiaga atia ndirurikane yari kana maembe ni mathira utiari wega utiari goro wega tigana ukiari wega ni atiriri nitwawine na marakara maingi no korwo tu ni twahotete korwo ndagite time tondu haria ndahe uhoro ni afidi andu ani matwitirie muno twaro tugire na marakara korwo ndagite na time nini ri ni njaurite ciugo njega no nderithe message oyo no uciwiria tuhuthite mwatungire na ihenya na marakara na niwe warakaraga nikira ni uhoro wa riu ri emotions cithiaga uguo tondu no ngwatheka ni emotion nigetha utheke ni mundu eragwo kaundu kutheka mundu uranjanjirwo na gutheka show-ini by the way atuka gitumia kiuna kio akageka gate no ni waigura ahota naye kuringiria kibungo haha ni utheke ne kirimu uratheka kiriria like that so riu emotions cithiaga uguo riu handa ukadai atiriri andu amatwikite ona Isaia andu amagatwika ona Isaia andu ani ngire mareka ona Isaia riu ningi hana uguo koguo nyambe ndige na ruria ukirakara nginya urio koguo nyambe ndige na ruria ukira urio cineirwo urori kwaje ndirikanagia evi gutwa twaige uyu mundu mukani atumenyera ni na ndireta mundu muka kumare ndaciarirwo no ta imagine ruginya kigo kiu ndake wetera rwimbo-ini ari kurangara haya ni ndireta mundu murugi nginya rwimbo-ini nginya ndagweta cigo ta icio uguo ni wakorera atiriri bitterness story yari iguru muno ri twandikire na bitterness iyo but korwo ndako tukoretwo gitana time a time kanini ni ngiahotete gwicokaniriria menya atiriri message o ino ri ino no go deliver ya ukiuga atiriri nduriri citigukimenana wega nduriri ciguane nduriri cikare hamwe twiciana cia nyina omwe ki na ndina itia uka kugura makai kamba-ini na enyu imwe na itia uka kugucaria mbembe na guku gwitu tukure hamwe na tuturanie muhure tutuie meke wengi na tutikagayanio ni siasa no uria ndokire na marakara but ngaiwa kiri umagania agitunini rikara uguo Dije bana makwa ni mathira na maundu maku matingirikanga ni maingi bare mundu uri winithiri ni maingi muno makiria na ni of course ni utugite collabo nyingi muno na igai kuhebesha na ritwa but all the same ugerete oini before covid na after covid is there any difference wonete na ni mwahuthiru music ire ithiete ndeciria music ina hauka ferefere irari njegega gukira umuthi no endie CD na guru umuthi kindu kia mbere ndungiendia CD kindu gia kire ono koni horo wa skiza tondu ici nicio ikoretwo igituteithia muno ri skiza ndungiuga ni thite still na cicokete thi okorwo ni YouTube ri YouTube ni tugite na entertainers aingi mbere yo ri nutirari kiruta TikTok na mbere yo na Facebook nigetha tukikumenya twamenya o kahinda gatagithiangite muno koguo ona ka YouTube ndio nekaragunaga muini tondu wakora wekira kare bodo matengera makona ni wakora kare bwa kuthiko cigana na ke million views no thiko cino ona wekira nekare gucia muno tondu andu me content creators ni angi na TikTok itiokite koguo ni ukite na wega tuma ni ukite gatuma riri andu kaingi handu a mundu igire YouTube ri wakora makire kwa TikTok aici makaiya magekea TikTok maikira guothe kuu uguo mundu akari gwira YouTube wega gwacoka gukagia ningi apps nyingi muno apps icio iroka wa upload rwimbo rwaku ri na mundu ni fan waku na ni akwendete pure akahutia haria akaka download akagira thimu-ini yake riu kuma gwari konaga free koguo music kwa hinda riri ni twaina no twaina tondu ni kiheo is according na kindu kingi ta ithu tukinagira ngai twakaina tugoce ngai ta ithu twina nyimbo cia bururi ri twakaina tukinyira andu message kuringana uria maundu maikaire hindi iyo no tutiraina muno ati nigetha tuthukume acha wow parting shot ni jewe na igongona muthenya wa Sunday what about it niki uraruguria ni rwimbo ni uini waku ni miaka iria winite kana niki ndina event Sunday here batuga kwina na mundu gwitwo Samirongo rwitagwo igongona ria ngatho na kahinda gatathiete muno ta mweri umwe na ndakoretwo to video tugithiuruka muno metandao-ini ni njirigite gukorwo ndi murwaru ndi murwaru muno ni kaundu karathire muno tondu ni barothi ndiaragia
Ala. Niĩ ndiraragia. How comes ndioi? Ndiraragia, niĩ ndokĩrire rũcinĩ rumwe ũguo. Ndathi kwaria mũgambo ndũngiuma. Ndathi ona ndeka video ndekire hau ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo gũtikĩrĩria gũcoka no nĩwaigua still rĩrĩ ona kũ thĩinĩ mũno. Na ndiarĩaga. Tondũ ndokĩrire mĩmero yakwa yothe ĩmbĩte. Na aratakwo ũguo nĩ twarangire na makĩnjĩra Isaia icio nĩ ngaĩ. Makĩnjĩra mũndũ ũngĩkĩa na ngaĩ ta icio ũrabatara gwetha ndawa cia ngaĩ. Ũngĩkĩa atĩ ngĩkĩgũra ndawa cia ngaĩ na ngĩanjia gũkĩnyua. Na ndanyua ndawa cia ngaĩ still ngĩkora nĩ hĩndĩ ndathi o ngĩwacanaga o ũrĩa kũrakĩa nĩguo ndathi ngĩwacanaga. Na ngĩtuĩka ngĩogea ningĩ tũgĩcemania kĩnjia mũndũ abataraga cindano. Ningĩ gĩthiĩ gĩthecwo cindano. Rĩu mũgambo ũyũ ningĩ rũstirwo ũgĩthiĩ ngĩkĩithia ningĩ tathi kũigĩra kuma hĩndĩ ĩyo na ndiaragia ona hanini. Ndakĩambia thabarĩ ya gũthiĩ thibitarĩ. Na ngĩkĩhũrwo mbica nyingĩ mũno cia gĩthũri cia mũmero. Ngĩkwo test nyingĩ mũno cia thakame. Na ngĩtuĩka niĩ mũrimũ ndĩroneka. Okay. Niĩ ndahũthĩrire ndawa nyingĩ we cia mĩthemba mĩingĩ. Ngĩkinya handũ nginya kũrwo ndĩracoka thibitarĩ tondũ ndawa nĩ ithirire. Okay. Ndawa ciathira ngerwo Isaia gũtirĩ ndawa ĩngĩ tũngĩkũhe tiga ĩyo nĩyo ndawa twĩhokete mũno. No tũgũcenjerie tũgĩkũhe ndawa o ta ĩyo ya kambuni ĩngĩ. Ngacenjerio still igĩkĩrega. Nĩ ndambirie ndoire thabarĩ rĩu ya mahoya. Okay. Tondũ gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ kĩa maũndũ rĩ. Na ngwĩciria nĩ wega ngwete ũguo. Tondũ thĩinĩ wa industry nĩ tũkoragwo nĩ maũndũ maingĩ na nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo. Ndacemania na mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ amwĩrire atĩrĩrĩ atĩ erũmĩte Kennedy Kaina. Na atĩ arutaga igongona thaa 9 cia ũtukũ. Na ndikana hũthĩra ciugo iria nderirwo. Hũthĩra? Nderirwo atĩrĩrĩ atĩ atigĩtie kũruta igongona rĩa kũmĩa rũĩ. Rĩu ndio nĩ rĩrĩkũ? Atĩ atigĩtie kũruta igongona rĩa kũmĩa rũĩ atĩ na athi rũĩ-inĩ atĩ amĩa acoke atĩ athi na kuburi. Atĩ ahinge mũtũrĩre wakwa na amĩikie rũĩ ethi na maĩ. Na rĩrĩa nderirwo ciugo icio rĩ mũthenya ũyũ wabuatĩte rĩ twathiaga kũrĩa mbũri ya kanitha na Samirungu handũ etagwo Infinity na bypass. Gũcomoka ũguo rĩ ndirikana nĩ kĩndathiĩte gwetha hau wakwa bara rĩ. Nĩwe andũ moimire bũrũri mũno magĩũka makĩgũtha thimũ yakwa na magĩthiĩ. Okay. Menduthi-inĩ na niĩ ndiũĩ aima kũ. Ndirikana nĩ kĩndetha hau wakwa bara. Ndĩ ũguo thimũ-inĩ twandĩka ũguo group-inĩ ya athuri a kanitha. Kĩ Isaia nĩkĩ gũcereirwo nĩkĩ wĩkire atĩa. Thimũ yakwa thutha na ĩgĩthiĩ. Na rĩu ndio nginya ndingĩaria tondũ na mũgambo waku ndũngiuma. Nĩ ndonire ciugo iria kangwĩra ndĩragwo nĩ mũthuri anga nĩ ciama. Ngiona ndĩyanda kabara keho. Ndakĩoire rĩu thabarĩ rĩu ya mahoya. Na ngwĩrĩa niĩ okay nene magone kwĩhinga mũndũ nĩ akĩyaragia niĩ nene magone kwĩhinga mũno. No niĩ at least nĩ ngeragia no ndehinge kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ dry. Juge mathaa 12 ndigwĩka atĩa ndikũrĩana no wega tondũ mũndũ nĩ akĩrĩ ũhoti wake wa maũndũ niĩ ndirĩ magone kwĩhinga thikũ iria tũkoragwo. So ngĩambĩrĩria rĩu thabarĩ ĩyo na nĩ njũĩ niĩ mahoya macio manarutĩra wĩra. Na harĩa ndambĩrĩirie kũhoera hau no mũgambo wakwa wambĩrĩirie gũcokera. Okay. Na ngĩhĩta nĩ ndirikana nĩ nderire Ngai ndikũnyua ndawa icio rĩngĩ na ngĩtigana nacio tondũ ndio thecirwo macindano njikirwo atĩa ndacoka ndawa ngacenjerio ngaheo ici hũthĩrire ndawa cia 40 na ndirahona na ndireka atĩ ndaire Ngai nĩ ndawa ici ndigũcinyua rĩngĩ na ngĩcite na Ngai nĩ anjĩkĩire tondũ mũgambo wakwa nĩ wacokire ona kwa ndirikire ndakĩhota gũcoka studio thaa ici ona Ngai ona ũguo warigua ngĩina thaa ici niĩ ngĩtua kũina njĩrĩtwo nyine nĩ nyanagĩrĩra. Okay. Nĩ ndĩranoti thauti yaku nĩ ĩrathiĩ gacoka. Ndĩranoti ngatempĩka gũkwĩra wa nĩrĩ no niĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo ndũranyerete mũno na nĩkĩo gatũmenyone harĩa atĩ mũthuri ũrauga atĩ gũtigĩra Isaia ndenda kũhinga mũtũrĩre wake rĩ definitely ũngĩhingĩrwo harĩa hinya waku ũkoragwo rĩ mũtũrĩre ũcio ũkĩmũhinge tondũ nĩ gũkiuga ndũngĩkĩina na ũndũ ũcio nĩguo ngĩkaga na ngaigua nĩ ndeka ũndũ ũrĩa njĩkaga ngakena na ngaigua nĩ ndakinyanĩria ũndũ ũrĩa ngaigua ndĩ mwega rĩu ndabanga nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho na ndĩranyitania na rwĩmbo rũu tondũ rwĩmbo rũu rwĩtagwo igongona rĩa ngatho na maũndũ macio maroka maralaini tondũ nginya rwĩmbo rũu ngĩaria ũhoro waruo rĩ tũkĩaria ũhoro waruo twaragia ũhoro wa health ya mũndũ ũndũ tugaga wĩra Ngai atĩ rĩrĩa wethamba warũgama gĩcicio-inĩ wona ciĩga ciaku nĩ ng'ima ndũrĩ handũ haragũtura so ndanyitania maũndũ macio mothe. Pole sana. Nĩkĩ gĩtũmaga aini marĩane tondũ ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũkũnina na no mũndũ ũrĩa hĩtĩte ndũgakĩina toguo akiuga ũrerirwo
twana kona cases cia ng'ani ararirwo ni aini he mundu igire muini ari ya muini na kaundu ko gakokonekete muno thiini wa industry ya uini especially wa Gikuyu. Do you believe in that? Ni ndabete ukarania na horo cio hinde ria muini ucio ugire muini ari ya muini na ngirigwo muini agiria muini atia na no gwiciria ndabete ukarania na undu ucio tondu waniye mwene to nie mwene no ndiuria atiriri ingithenio ni kirathimo giaku niki ingithenio ni kiho giaku niki na tutiranye no mwe tutia itura rimwe wewe na family yaku ndi na family yakwa ndi na maundu makora ndi na maku no ndekete kuri raise ningi on the other side twina andu ningi makoragwo mombetwo thiini wa utume na wiru maratungatira ngoma thiini wa uturi uria mutumo mbetwo ngoro cia witi hana riu guo we ungiciria to riria ni ureigire muini ari ya muini ni ndakaranirie na horo ucio na ngiwaca mundu ucio ore ni ethe ni ecarie ni amenye atiriri mahetia make ni mariku kana ni atekete kana ni atia tareka ekaga uguo but I have come to believe ati ona ni wetekia muini ari riu ni ndetekirie uguo ati ndungirio ona he ciugo mundu muthuri gwitokana ngora post ta ira rauga riu araugite ati no araugite anga umenye mundu ucio akwi nawe riu kana ugite mundu angigwika uru kana ungiona uru umenye mundu ucio no nginya riu kana ugite ungithecwo na kahiu ungithecwo na kahiu ri to definitely kahiu gatinge nyugutwo mugwe no wikio itimu no rikio no kona igwe wathecwo na kahiu ri kamya mundu wa gutheca hakuhi nawe riu ni ndikiti kuria raizi ati no urio kana turiago ni andu aria mari hakuhi na ithui but I have come to ri ni ndinaga ingegio na kuina gwaku atia ate njeherie thauti ya irandeithia naki you see riu ati ugakora nginya twina andu meguku ati mundu ucio utuko na muthenya we macama nake ni mukenu na ni ratheka no na hau kwaji kwa na tofato tutuonaga ati twa social media tukwaja kugena gakukani no urakiriria mwaki nginya no avade mucemanio kundu aikaria nduthi amagurire cai na magurire raji nyugo ndathumu post una we gwenda uthio post una no at the end of the day ndari urateithika no weke no yake no nene wagwa riu tunageru magithite nginya extra uyo spiritual akora wina baro akirwa spiritual no still for you kwenda kwira aini meigwe kiroho ugo niguo gwenda icio nicio cigwiri gwenda kwa icio nicio waruta kanua ne ndari kristil kuria rise ategera kiria kindu giothe kihanditwo ni ngai ri gituragio ni ngai na gutire mundu ngota ukenina as long as ni kia ngai na ni ugwitekia na ni witikitie na ni ugicaragia ngai ucio tondu ni haria ndarokeire tu mahoya-ini ndera ukwaria ni thiko icio ithatu ngeigua mwabo ni waje gucoka kiundu ndaiguaga ni mata nyidia meragia mata na mundu ndarameria mata ndararia tondu makinya haha magacoka ni ndarago ige tungiukire ta haha baruthi ugo turaria ona ndaikara githia tondu mayurire kanwa na matingimeruka no ndenda gukora harambe thabari ya mahoya immediately ndathiri ugo ndoka ndi mwega riu na ngithia ugo ndamiangaine ukijokeria riu nginya no horo wa gukeia okay mathaa makwa ni mathira pio ndakuongerera ndagika ciganona ngaturikiria hau undu wa bata ni ati ngai ni agucoketie akoheri na ucokeria thauti wina igongona muthenya wa Sunday gekiroko gekiro haria kana ni hasa mirongo okay kana ucio be haria Kahawa West nyina ugita MRCC behara Kahawa West turathie na marurui just along bypass turathie na marurui ri gwetoko bridge ya 44 kana ndo hauramine actually tika hejira iho ya guthie njatha-ini utige njira ya guthie njatha-ini bera kidogo bera hanini o hau uguo turakinya utanakinya baraka ka ngomongore heve turai hau ya Rubis getagwo autogas in fact ko kwaja vetu ni autogas ri kana ndo ri hau nyumba getagwo Venus Complex Sunday no kwambiria thaa ciana kwambiria thaa 8 namba ya thimu ya thimu ni 0722 112 725 chokera ringi 0722 112 725 all right yeah thank you so much ona ndakena muno muno gucera guku nitugia na mahinda manene makwa twarathie tucirage maundu maingi ndo ciaku ni nyingi uthigire thank you so much asante urari wa Baruthi wa Thayo TV tukurikiria hau tabarire rugamiriro ni Express Terrazzo Center nigukuhete details ciothe oya namba ya thimu 0798333000 0798333000 ningi no ungimagane no uhure 0798008008 nigukuhete cia kuria matu Nisi Gardens brotinye itigarite hau cia highway-ini 0798008008 no uhure yo ungiaga kunyita nigetha gwikirie mafu no arie na Mary no CEO 0705327268
nikukuheta cia safe box ungemienda hura 0798 008 008 nducokoro ri mwega. God bless you so much. Ugena mahinda mega. Make sure wa subscribe utanoima negetha ukorwo ri party. Bye bye. God bless you. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Mũrori wa Barũthi wa Thayo TV, karibu sana thĩinĩ wa site ya Maĩ Mahiũ. Ndoka gũgũtake through makinya marĩa tũhotete gũkinya as per now. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũhotete gwĩka gũkũ Maĩ Mahiũ, no nĩ ndĩronire arĩ wega nyambe gũtake through nĩgetha wone harĩa tũkinyĩte. Kũigua he kĩndũ ũngĩenda kuongerera kana he kĩndũ ũngĩenda gũ participate, he kĩndũ ũngĩigua nĩ ũkwĩrutĩra, ta mũndũ ndakora erutĩire kũheana kagoto gaka gaitirwo ndikanĩire kana nĩ ũmũthĩ, gatagatĩ ka indo nyingĩ iria andũ merutĩire gũkũ. Nĩ gũtake through na ihenya mũno makĩria nĩgetha wone nyũmba ĩrĩa tũraka nĩ nyũmba ya bedroom 4 na ina sitting room, na one of the bedroom nĩ master bedroom. Of course hena nyũmba ya mũirĩtu, hena nyũmba ya kamwana, na nyũmba koguo hena master bedroom, then nyũmba ya mũirĩtu, ya mwanake na nyũmba ĩngĩ ya mũgeni ũngĩcera, tondũ nyũmba nĩ kĩenda gwĩthondekwo kĩndũ ta kĩu ũguo. So ũkana niĩ nĩgetha ngũtware kahora, nĩgetha nyũmba ĩno ĩraingĩrĩrwo haha ũguo. Of course nĩ gũkorwo na mũrango wĩ haha ũguo ndaingĩrĩra, then mũrango ũngĩ gũkorwo haha ũguo. Haha nĩ rĩingĩrĩro. Maita maingĩ nyũmba iria tũraka thikũ ici nĩ ithondekagwo karĩingĩrĩro, hakorwo na mũrango main na of course na mũrango ũngĩ haha. Ndĩreciria mũrango ũyũ main, hau hekagĩrwo grill, na haha hagekĩrwo mũrango main. Maita maingĩ nyona hau hagekĩrwo grill. Rĩu ũgĩcoka ũkĩingĩra, wona waingĩra, ĩno nĩ sitting room, na nĩ sitting room spacious tondũ kĩririkane kwa mũhunjia, na hau thutha hena ndirica ĩmwe. Haha naho rĩu nĩho hara separate sitting room na kĩndũ gĩgwĩtwo dining. So ĩno nĩ dining, na nĩ dining bado well spacious, and of course hena riko na thito, na waingĩra mwena ũyũ nĩ ũgũkora hena bedroom ya mbere,
This is the first bedroom. Ndĩreciria nĩ ya kijana ĩ haha ũguo, na bedroom ĩno ĩna kĩndũ tũgwĩta kĩoro, na mũno kĩoro gĩkĩ is almost common. Nĩ common toilet kĩrĩa gĩkoragwo sitting room-inĩ, no gĩgũkorwo gĩgĩcĩo na ũrĩa ũrahũthĩra bedroom ĩyo. Tũragĩta common toilet nĩ tondũ wega wa common toilet no ĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa maroka sitting room, na ĩhũthĩrwo nĩ ũcio wĩna hau. Na tũcoke tũke mwena ũyũ ũngĩ, ndĩreciria ĩno nĩ I'm not sure kana nĩyo master bedroom, no ĩhana tarĩ master bedroom, na ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu oro nayo, nĩngũkwĩra kana nĩyo master bedroom tũgĩthianga ũguo. Haya, tũhiũke ũguo, nĩgetha tũke mwena ũyũ. Yes, very good. So ĩyo nĩyo master bedroom, ĩyo tuma, na ĩyo tuma ya mbere harĩ ũguo. Ĩyo nĩ karumu karĩa tũrauga ka mũgeni, na nĩko kena common toilet hau. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ kĩoro gĩkĩ twaturia specifically kĩhũthĩrwo nĩ kamwana na kairĩtu. Koguo hena ka bedroom hau ga kamwana, na harĩ na bedroom haha ya kairĩtu, ciothe kana othe makorwo magĩshare kĩoro kĩmwe, na hakĩrĩ na ndirisha ona ũcio na mwena ũcio. Koguo ĩrĩa tũkiuma harĩa nĩyo master bedroom. Ĩno nako nĩ karumu, just an extra room, kwa mũhunjia gũtiagaga karumu extra, na harĩ na kĩoro kĩrĩa kĩrĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa maracera gũkũ, gĩ common toilet, of course master bedroom ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu yakĩo. Ndĩreciria ũguo nĩguo kũhana, na mwena ũyũ ndienda gũthiĩ na gũkũ mũno, no ndĩreciria hena ka kitchen na gathito ndĩreciria karĩa kana thutha, na nĩ thito common. Hena gathito gake haha karĩa ka indo iria cirakĩhũthĩka gũkũ kitchen. Ndĩreciria ũguo nĩguo mwako ũyũ ũhana, na no wega hihi kũmenyithia imwe cia indo iria tũrabatara, kana haha imwe cia indo iria tũrabatara. One, hau kabere ngwĩciria nĩ ũkũririkana twĩ kũrĩa studio nĩ twakwĩrĩte hĩndĩ irabatarania iria twakombete already na ihũthĩkĩte gũkũ. Hoop iron nĩ twarĩhire, mahiga ma ndarugũ tũkĩrĩha, rori ya mũthanga tũkĩrĩha, na mahiga marĩa ma biti 6,000 tũkĩrĩha. Tũtigwo na thimiti wa 160. Thimiti ũcio so far andũ nĩ marĩhĩte 28, igatigara 132, icio which is equivalent to 165 bags. Koguo twĩna thirĩ wa 132 iria nĩ 165 bags already nĩ ihũthĩkĩte, koguo tũtigĩtie gũcirĩha. It's good to note that nĩgetha ĩkorwo nĩ ũkũheana thimiti 50 kana thimiti 100 kana thimiti 20 ũmenye tũtigĩtie thimiti 132, thimiti 165 iria ciroima 132 iria already as we speak nĩ tũrĩkĩtie kũihũthĩra, no tũtirĩhĩte 132,000, that is 165 bags. Nĩkwenda gũ point out ga stage karĩa tũrĩ nĩ ga stage tũrabatara dirisha, nĩ ga stage tũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo dirisha nĩyo ĩno, nĩ ga stage tũgũbatara mũrango, na ndigũciria nĩ mĩrango mĩingĩ ĩrabatarania tondũ nyũmba ĩno ti nyũmba nene, koguo ndĩna mĩrango mĩingĩ ũguo, ona dirisha ndigũciria nĩ nyingĩ tondũ no dirisha ĩno nĩ ya sitting actually na dirisha igĩrĩ, na nĩguo hena ĩrĩa ya na mbere hau. Koguo nyũmba ĩno by the way ndĩna dirisha nyingĩ kana kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrango mĩingĩ, no dirisha ĩmwe kũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũteithĩrĩria na dirisha ĩmwe ĩrĩa ĩna goro nĩ ciringi 18,000. Nĩngũkorwo ngĩkwandĩkĩra hau comment section nĩ dirisha cigana tũrabatara, nĩ mĩrango igana tũrabatara, mũrango nĩ ciringi 25,000 so far. Hau nĩko ga stage karĩa tũrĩ, na tũcoke tuona twekĩra icio twĩke plumbing na indo cia thitima, na tũhote gũkorwo tũgĩka ũndũ ũcio ũngĩ wa ndikenda gwĩta plastering. Haya, imwe cia indo iria tũgũkorwo tũgĩbatara, na no wega harĩ icio ndakũgwetera thimiti 165 already tũhũthĩrĩte na tũtirĩhĩte, woe namba ĩno nĩgetha no wikie kanyamũ tũgerie kũhũthahũthia biru ĩyo. 0724511057 0724511057. Ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Stephen Mwaũra wa Kang'ũ. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa kũhũthĩra ũgĩikia nĩgetha tũ reduce bei ĩyo ya kana thimiti ũcio tũhũthĩrĩte so far. However, ndagĩkorwo tũrabatara mĩrango na dirisha na mũrango ũmwe, ũkwenda gũkorwo atĩ no wende gũcangĩra kana no wende kũ-donate mũrango ndakwĩra nĩ 25,000, dirisha nĩ 18,000. Imwe cia indo iria ingĩ tũgũcoka tũbatare thĩinĩ wa
site ino nä tå gå batara thimiti å ngä igana rä mwe å rä a å ngä nä å rä a tå hå thä rä te å tå rabatara nä å rä a tå kå hå thä ra. Get my point. Ballast track imwe ballast nä kagoto na nä tå gå batara track imwe må thanga nä tå gå batara track ithatå nä tå gå batara binding wire roll igä rä nä tå gå batara må baå må kä ma tiba icio nä mbaå tå gå batara mä cumarä tå gå batara cuma he må ndå å gä te nä kå heana cuma na ngå cirä nä ihinda rä agä rä gakorwo akä heana cuma nä getha tå ingä re kä rathi kä u kä ngä hoop iron gatagatä ka indo ingä peci ä no nä ya indo icio ndagweta. However twoima hau nä tå gå coka tå batare wä kå igua nä twagweta mbaå nä kuga nä tå kwambä rä ria nginya kå ratha na kä na twoima hau ningä tå batare mabati kå gä korwo no å hote gå twe mabati gatagatä ka indo nyingä kä rä a gatå ma ndikagweta indo nyingä må no nä tondå karevo kau tå raigia no gä twambe tå karä ke gacoka tå thiä next ya riu ya mabati na indo rä ngä tå gå batara thä-inä wa ga section gaka tå rä nä ko karabatara indo cia thitima karabatara plumbing nä karabatara mä rango nä karabatara dirisha na kä ndå gä gwä two plastering ya tå cokete twambate revo ä wengi ndikwenda tå ikare twä na mathirä na må ririkane tå tirä tå ranengera injini ya ndururu ona ĩmwe koguo twä na thirä wa injini ya må nene må no makä ria å ngä igwo nä gå kua må rigo å yå na njä ra ya gå participate kå ruta kä ndå kä mwe kä a indo iria injini ya gå batara kana hihi kå hå thahå thia mbiri ya injinia no å twä re barå-thä-inä ngå rå gamä rä ra mbeca cia injinia nuthu kana ngiri gana kana ngiri 50 kana ngiri magana merĩ ngai nä egå gå teithia å gä ka å guo no ndä mwä rä te atå tware o kahora nä gå teithia tå rateithia at least twambe tå hote gå kinya makinya maigana ona kaba tå tigagwo na thirä wake tå menyage nä guo tå racaria namba ä rä a å kå hå rä ra gå tå ma kä rä a ngai egå kå hotithia nä 0724 511 057 0724 511 057 ikuruta Stephen Mwaura wa Kang'o na ũngĩenda go pledge anything hũthĩra namba yakwa that is for pledges peke yake 0798 008 008 0798 008 008 ĩyo nĩ ya go pledge kĩrĩa ũngĩenda go pledge thĩinĩ wa site ĩno otherwise nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũkorwo tũkĩrĩkia site ĩno however nĩ ngũkũria wĩrutĩre kũheana kĩrĩa Ngai witũ gũkũhotithia na nĩ ũkũrathimwo. God bless you so much.